Ingia. Oh, okay, good. Ayaya. Ndĩreciria tũtetwo aya rĩ, tũngĩakũhĩrĩria haha handũ ha kĩrĩa. Kaeni hapa karibu. Oh. Oh, sawa. I think that's much easier. Getha tũhũthie wĩra. Haya, karibu sana mũrori wa Barũthi wa Thayo TV. Ndĩrenda mwambe mũingĩre nĩgetha njoke ndĩmũhe ũhoro. Eh, Haya, sawa sawa. Twĩkĩre thimũ citũ silent, mũndũ wĩna thimũ agaikia silent nĩgetha twambe twĩke kaũndũ karĩa gatũma tũke haha. Yes. Koguo karibu sana mũrori wa Barũthi wa Thayo TV. Thank you Regina. Regina David, thank you so much. Eliza Wana Rumoro, Mary Irongo na arĩa angĩ maragĩũka maingĩrĩte, karibuni sana. Tuma na gĩathĩ na inyuĩ nĩ ndĩramwĩrĩte nĩndĩroka gũkũ kũndũ gũgwĩtwo ndĩrokũretwo atĩa? Kĩharu. Kĩharu ĩ itũra Itũra nĩ Gatura. Gatura. Kahuhia. Okay, good. Kahuhia yũĩkaine nĩ ũndũ wa Kahuhia Girls. Kahuhia Ĩkoragwo kũ ĩ haha? Harĩa mũigĩirwo, mũigĩirwo Kathui. Ĩ nĩho tũigĩirwo. Mũhĩtũkire Kahuhia hau. Oh. Ah, okay. Sawa sawa. All right, thank you. Rĩu koguo tũkĩrĩ Kahuhia, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a. Nĩnjũĩ nĩ ũronete story ĩno, na ĩkorwo nduonete story ĩno, gũkũ nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro by the way, na ũngĩũka na barabara nĩ ũkũmenya nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro. Ũngĩũka wĩ barabara-inĩ nĩ ũrona mabarabara manyorokete, na macukuru, koguo nĩ kũndũ we gũkĩrĩ gũthaka in terms of development, na ndũngĩrigwo nĩ cukuru wa Kĩharũ. In fact waingĩra Kĩharũ nĩ ũmenyaga tofauti ya Kĩharũ na kũrĩa kũngĩ. Rĩu ndoka tondũ he story twaranire last week, na tũgĩkiuga nĩ tũgũka gwĩka follow up. Andũ aingĩ nĩ matũhũrĩire mũno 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 makĩria, Betty Karanja na arĩa angĩ maraingĩra. Nĩ tũhũrĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ, makĩenda kũigua the way forward wa ciana ici, na ndĩrenda ciambe ci introduce mbere ndaya nĩgetha mũndũ ahote kũrirĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũhotete kuona story ĩyo mwĩroreri, nĩnjũĩ nĩ ũkũmĩrorera wona twauma gũkũ, na gũkĩrĩ arĩa mamĩonete. Story ĩno yekĩtwo nĩ my assistant producer, wĩtagwo Njomo, tondũ nĩ ndaikĩirio ikaya nĩ sister ya mũrata witũ mũno na mũndũ twĩroragĩra e kũrĩa mwena wa Switzerland. Switzerland? Ĩĩ, etagwo Karen. Karen Ng'ang'a e kũrĩa Switzerland nĩ atũmire sister yake anginyĩre kana ndimenyaga kana nĩ Karen wakinyĩre sister kana nĩ sister wakinyĩirie Karen tondũ Karen nake nĩ tũkĩoaine mũno nake agĩkĩngunyĩra nake hihi sister ya Karen akunyĩirwo ũhoro ũcio nĩ mũtumia wĩ haha nĩ tũrĩkuonia. Hihi nĩ ũndũ wa kuona tũmwĩraga nĩ inyuĩ mũhotaga gũtũthuthurĩria maũndũ marĩa marĩ na kũu matũra-inĩ. Rĩmwe na rĩmwe kesi iria twĩkaga Nairobi ĩrĩa tũtingĩhota gũcimenya inyuĩ mũtatwĩra. Koguo njokie ngatho kũrĩ Karen sister yake na ndirĩ ndamenya rĩtwa na Susan, good, na Susan ũrĩa wahotire gũtigĩrĩra atĩ story ĩno nĩ yatũkinyĩra tondũ in one way or the other harĩ ũrĩa ciana ici iragia gũciteithia kũhetũkĩra mũgambo ũcio wanyu. Timu yakwa nĩ yagĩũkire gũkũ last week, is it last week? Oh, last week but one. Mũthĩ nĩ rĩ? Oh, mũtiarĩ gũkũ Friday? Nĩ rĩ ĩngĩ? Okay, fine, good. Aya, Friday ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno ĩrarĩ hwewe ĩngĩ na magĩka story ĩyo. Na rĩrĩa tũramĩrekereirie andũ aingĩ maraigua no mende tũke twaranĩrie na family ĩno ĩmwe kwa ĩmwe mũno nĩgetha tũhote kũrania ciũria itiganĩte ciĩgemaine na ciana ici ũrĩa cingĩteithĩka. Nĩ makĩonire kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa cikoretwo ikĩgerera na tondũ cirĩ haha nĩ ngwenda ciambe igeithanie na thutha ũcio but maybe ũrĩa wĩikaraga nacio auntie tamba tũgeithie nĩgetha njoke introduce ciana. Nĩ ndamũgeithia andũ a Barũthi TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ha marĩtwa njĩtagwo Rose Wanjikũ wa Mwangi na nĩ niĩ tata wa ciana ici na nĩ ngoretwo ndĩ nao gwa kahinda. Wĩ tata wao atĩa? Ndĩ tata wa mũciarane na mamu wao wĩtagwo Mary Muthoni wa pasire 2019. Wĩ atĩ wĩ? 2009. Atĩ wĩ? Ndĩ 2019. 2019, atĩ wĩ? Ndĩ sister ya O sister ya mami ya wao. mami wao. Ũrĩa wahurũkire 2019. Wahurũkire 2019. Okay. All right. Agĩtiga twana tũigana? Tũtatũ. Okay. Na ndĩrona twĩna tũna. Na hena kangĩ mũirĩtu ũcio mũkũrũ aciarire getagwo mamu wao getagwo Mary Muthoni. Okay, that is after mamu wao kũhurũka. Okay, kuma 2019 is around 5 years to 2025. Okay, nũ ũkoretwo ũgĩikara natuo? Nĩ ngoretwo ngĩikara natuo. Life ĩkoretwo ĩhana atĩa? Life ĩkoretwo ĩ nditũ nĩ gathabarĩ karaihu kũringana na mũikarĩre ũrĩa ndũrĩte njikarĩte nao wĩgiĩ gĩthomo wĩgiĩ mĩhumbĩre ona mĩikarĩre ya nyũmba ona mĩrĩre ĩkaritũha mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ngoretwo ngĩginyana nao ngĩthiĩ kĩbarũa ngĩka mbeca iria ndona ikaga kũigana ngĩruta mathabu nĩ ũndũ wa cukuru ona mĩhumbĩre cikaga kũigana ona mũikarĩre ona mũrĩre cikaga kũigana. Ũguo nĩkĩo njoete ikinya rĩrĩ Ngai akamũteithia agateithia Karen na sister yake na my sister nĩgetha ngahota kũingĩra system-inĩ ĩno nĩgetha ndore kana Ngai nĩ egũgĩka ũndũ mwega nĩ ũndũ wa ciana ici. Watuoire rĩ? We wahotire gũtuoya kana of course I understand mamu wao akĩrĩ na mũthuri atanoka kũhurũka. We watuoire immediately kana nĩ after hihi gũkĩona ũrĩa tũragerera? Ciana ici rĩ, niĩ ndĩ mamu wao atanakua rĩ, nĩ ambĩte gũkorwo akĩgiĩka mũno ena mũthuri. Na mũthuri ũcio nĩ amũgiaga mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa amũgiaga mũno, ciana ici nĩ ciatecekaga mũno, ona ngaiguaga ciana ici nĩ cirathiĩ cikahithio kũndũ, iragiĩka mũno, nĩgetha nyina akamba kũra. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndonire 20K, ciana ici nĩ ciacokire cigĩthĩnĩka mũno gaka ngĩkoya mũirĩtu ũngĩ ngĩmuoya e class 5, ngĩmwĩra okorwo nĩ ũgiĩkire mũno wĩ kũrĩa ũrĩ, Ũyũ rĩu? Ĩĩ. Ndehera kana kau ona ndĩna mathĩna maingĩ mũno, ngũhũthĩrie mũrigo ũmwe na nĩgetha njikare nako. Akagĩa rĩ? Gaka. 22, oh. Ti gaka, nĩ rĩu ũyũ mũkũrũ, my sister. Oh, ũkĩmwĩra akũrehere, oh, arĩ muoyo? Arĩ muoyo. Ũkĩmwĩra akũrehere rĩu gaka? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wamũritũhĩire. Ĩ tũu tũngĩ? Na mũthuri tũtũ tũngĩ ngĩmwĩra nyambe ndĩmũhũthĩrie kũringana na mathĩna marĩa ndakũrĩte namo. Nĩ tondũ ndathiaga o kĩbarũa na ndarĩ na ciana ingĩ ciakwa ndareraga hĩndĩ ĩyo nĩguo ciarĩ primary. Koguo nĩkĩo ndoire ikinya rĩu ngĩmwĩra kana kau kamwe gaka kairĩtu. He handũ hakinyire gagĩthoma ngĩgatwara cukuru na thĩna mũingĩ mũno na mũthenya ũcio kwanja akarehire ndiarĩ kĩndũ ingĩaheire ciana. No nĩ andigĩire ciringi 150. Akĩnjĩra my sister kumanagia na hau ndirĩ na mbeca ingĩ na ndĩrenda gũthiĩ kwĩbanga ũrĩa ciana icio ingĩikara nacio. Ngĩmwĩra ndũkamake, Ngai nĩ ekũrehe ũtheri. Na rĩrĩa mwana ũcio athiĩ cukuru twagĩka mathabu ma mbeca icio na ngĩona wagĩrĩru na ikĩigana nginya mwana ũyũ akĩona kĩndũ gĩa gũkoroka gũkua rũcinĩ. E thukuru nĩ athire agĩcemania mũtino akĩgwa guoko gũkĩhĩndũka kahĩndĩ gaka. Hĩndĩ ĩyo ndirikanaga kwarĩ mweri wa gatatũ ta rĩu, thukuru thibitarĩ nĩ ciarĩ ng'ome. No rĩrĩa ciagometwo nĩ ndageririe ũrĩa ngũgeria juu chini na nĩgetha mwana ũyũ athondekwo nĩ tondũ nĩ aikarire kahinda ka wiki ĩmwe atacokete cukuru. Hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire ngĩona gũkũ nĩ kũrarehe thĩna, nĩ harĩ kamwana tũmwana ndatigirwo nĩtuo twa my cousin na nĩko gakũrũ ta kĩmwana gĩokĩte aya nĩ makĩũĩ, nĩ mwakĩonete. Mũrũ wa nyina agĩkorwo oka by mistake. Oka nĩ andihendeire ciringi 500. Akĩnjĩrire kuona mwana ona itarĩ na kĩndũ ndahũthĩra tigiti wakwa kĩo tware mwana ũyũ thibitarĩ ya private athondekwo. Nĩ ndamũtwarire handũ mũrĩmo ũrĩa hetagwo Kari ha mũtino wetagwo wa Maina ndagĩtarĩ ngĩmũthondeka guoko na mwana ũcio akĩhona. No rĩrĩa ndahũrire ithe thimũ ngĩmwĩra mwana wake nĩ munĩku guoko, atũmire ciringi 50. Ciringi 50 ngĩmũria ici watũma nĩ cikũigana? Anjĩrire atĩ atĩngeranie nacio nginya ũrĩa cikũigana. Baba oimĩte mwena ũrĩkũ? Nĩ Aimĩte mwena wa Kandara. O mwena wa Kandara. Haya, mamu ao agĩũka kũhurũka marĩ hamwe? Matiarĩ hamwe. Matiarĩ hamwe. Okay, koguo nĩ marĩkĩtie gũtigana. Marĩkĩtie gũtigana. Ithe rĩ, kuma rĩrĩa mamu wao akuire rĩ, ndarĩ enda gũ participate nene biũ? Nĩ ageretie, no hakinya handũ rĩ, aigua ciana ndirenda ndiramũnengere rĩ, kũringana na ũrĩa ndaigua atecire my sister rĩ, nĩ ndonire ona ciana ici nĩ gũthiĩ gũcitecera na kũu. Rĩrĩa onire nĩ ndekĩra gap ya ciana ici gũthiĩ na kũu, nĩguo acokire akiuga ona ndegũcoka kũmateithia rĩngĩ. Reke njũrie kĩũria. Thĩna wake kwaga gũciteithia nĩ ũndũ wa kwaga kũneo ciana? Ndikuona tarĩ kwaga kũneo ciana, tokorwo nĩ endaga kũneo ciana rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twathikire mũtumia wake nyina wa ciana ici rĩ, noguo angĩaugire ciana nĩ arenda, no twathikana ithuĩ tũtiacokire kũmuona rĩngĩ. Nĩ okaga gũciona? Mbere ĩyo nĩ okaga gũciona, no okaga tarĩ njĩra ya gũtũthirĩkia, tondũ okaga na mũtumia ũrĩa ahikirie wa kerĩ. Koguo nĩ ta gũtũthirĩka kana gũthekerera ciana ici. Kũmaririkania ũhoro wa nyina, na nyina ndarĩ ho. Na hĩndĩ ĩyo aroka ndarĩ kĩndũ akuĩte, okĩte e moko matheri. Okay. Ũrĩa mũkũrũ eke? Mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ nĩ hĩndĩ nĩ athomaga, no akinya gũthoma hakinya handũ hagĩtua gĩthomo akĩgera form 2. Agĩire mwana mwaka ũrĩkũ? Agĩire mwana 2023. Haya, akĩgĩa mwana nĩ atigĩte cukuru? Nĩ ambĩte gũtiga cukuru. Atigire nĩ bithi kwaga? Ĩĩ nĩ bici kwaga na mũtũrĩre ũkĩritũha harĩ we, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa onire mathĩna marĩa ndĩ namo, nĩ ambĩrĩirie kũhana ta aingĩrwo nĩ ngoma ya gũthiĩ kũrũra, na ndageria kũmũcokanĩrĩria, no agĩkinya handũ agĩcemania mũtino wa mũrimũ. Koguo hau nĩho athire gacagaca-inĩ ũcio akĩgĩra mwana. Very good. Rĩu aya angĩ nao, ũcio ũngĩ? Ũyũ nĩ Martha Mũgũre, nake arĩ form 2. Athomagĩra kũ? Athomagĩra Tige Secondary School. That's good. No we ndakĩrĩ aratiga cukuru? Aca. Nĩ akoretwo agĩthoma? Nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake oro wega. Hena kijana ĩ hau mũico? Kijana ũyũ nake e grade 7. Nake nĩ ndĩrona agĩthiĩ oro wega na gĩthomo. Ona tiga nĩ ũrĩa kũraritũha nĩ ũndũ wa mĩrĩre ya bici, mabuku na uniform na mĩrĩre ya irio. Koguo nĩ harota nĩ haritũ kũringana na ũrĩa arona nĩ ndĩrona nĩ arathĩnĩka mũno nĩ tondũ wa rĩngĩ nyonjĩra ndarĩ na karamu, rĩngĩ nĩ njagire 10 rĩa karamu, rĩngĩ anjĩra ndarĩ na ibuku rĩa mathabu, nĩ njagire mbeca. Rĩu mũtũrĩre ũkaritũha gĩthemba kĩu. All right. Rĩu nĩndĩroreire story ĩyo na nĩngoretwo ngĩgeria kũ trace some of the messages received haha kuma kũrĩ andũ. Gũkĩrĩ andũ makĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgemaine na mũikarĩre wa ciana na hihi ũrĩa mangĩhota gũciteithia. Na koguo rĩ, kũringana nawe rĩ, Nĩ ũgeranĩtie nacio biũ. Ngeranĩtie nacio ro biũ. Haya, rĩu gaka nako ndĩrona karorete ningĩ kũingĩra cukuru kambie gũgwĩtia. Na of course thaa ici no karagĩgwĩtia gĩa No kũrĩa na diaper. karanjĩtia na gĩa kwĩhumba. Ĩĩ. Ke how old? Kau ge sawa. Ndũrĩ ke how old? Kena mĩaka igana? Kena mĩaka 2. Mĩaka Kena 2. 2 years. Okay. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ ndaiguĩte ndarĩ cukuru. Na of course hakĩrĩ riboti ĩngĩ ndanyita ndoka gũkũ na nĩnjũĩ nĩ tũkũmĩarĩrĩria nĩgetha tũmenye the way forward. Hena nake wĩ form 2, koguo nĩ abataire hihi gũkĩnyitĩrĩrwo nĩgetha akorwo akĩrĩkia. Ũyũ nĩ njũĩ tũngĩkũ empower hanini, maybe no ũhote gũkĩrũgama nake. Aku ndaigua no kamwe kanini wĩnako. Na he kangĩ ũadaptĩte. Kana gaka ka my brother, ka my sister, ka mũirĩtu wakwa. O kana mũirĩtu waku ekũ? Ũcio Nairobi. Koguo ũcio nĩ aragacarĩria. Ũcio nĩ ara- Nĩ Nairobi gwacaririe. no mathĩna oro ũguo tondũ no No kũhacĩra atĩrĩ ũngĩona mũndũ wa Nairobi rĩ, kũrĩa na gĩcuka, kũrĩa ũka mũndũ Nairobi. Nairobi. No ndũĩ no kũritũhaga. Kũrĩa kũu gũtirĩ mbia. Kũrĩa kwendaga mbia hiũ. No nĩ kũritũhaga kũringana na ena thĩna wa ngoita. Ĩni rĩu nĩyo tũraciria nake ũrĩa gũteithĩka nĩgetha athondekwo ngoita nĩenda gũthĩnjwo. Aikaraga kũ? Aikaraga Roasters. Roasters. Ngoita agĩire rĩ? Agĩire ahika. O nĩ mũhiku? Okay. Ũcio ena mũthuri, no nĩwona, ona arĩ ona mũthuri kũrĩ ona mathĩna no kũritũhaga mĩciĩ. Amba ũtige. Ena mũthuri na nĩwe wĩna mwana? Rĩu mwana ũyũ rĩ, akĩhika ndarĩ na mwana ũyũ. Mwana ũyũ agĩire nake twĩ haha, arĩ cukuru onake. Nake no thukuru atigire, tũkĩmwana my sister. Rĩu kũringana na maica maritũhire mwena wake rĩ, tũkĩoya kana gaka ndakoire ge kanini mũno kena mĩeri 7. Rĩu kũringana na aikaraga tondũ athiaga agetha cibarũa nĩ ciagire. Rĩu ngĩona mwana ngũthiĩ nginya nĩakinyĩte handũ agakinya akauga atĩ atĩrĩ we no eyũrage. Ngĩmwĩra aca ndũkwĩyũraga, reke kana tũikare nako. Rĩu kana gaka ngoretwo ndĩ nako. Kena mĩaka igana? Kena mĩaka 13. Hĩ, kawona ti kana rĩu ciana nĩ mũndũ hakuhĩ ũrorete mũgima. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio amũhikirie ndetĩkĩrire gũikara nako? Kana Tũtirĩ na wĩtĩkio gũikara nako. Onako nĩko gatendete tondũ kaugire nĩ kamenyete. Okay. Okay. Haya, koguo hĩ, ndũkĩrĩ na mũrigo mũnene mũno? Ciana ciana 5. Nĩ ti ciana 6? 7. 7. Hĩ, na nĩkĩ wĩkaga we? Niĩ thiaga kĩbarũa. Gĩa kĩ? Kĩa gũthiĩ gũthiĩ gũkua thumu. Ona rĩngĩ gũthiĩ gũcimba. No mathomithagia na mbia icio cia gũthiĩ gũcimba? Kũng'ang'ana, kũgiginyana. Ngageria gũthima nginya ngona rĩngĩ nĩ nĩ hararitũha, rĩngĩ ndĩrenda tondũ ũkona budget ya mũtu, mũtu nĩ ũkinyire magana igana rĩa 40. Mboga ũkaigua harĩa yakinyire ciringi 50, ndĩrĩ yacoka thĩ. Maguta ũkaigua nĩ marongereirwo. Rĩu weka mathabu macio nginya thukuru ũkona nĩ haritũ. Na mathomaga atĩa ĩkorwo ũrutaga wĩra wa kĩbarũa? Mathomaga kwa hinya wa Mwathani. No njuge nĩ hinya wa Mwathani, ti hinya wakwa. Njuga nĩ hinya wakwa ndehenia. Rĩu mũirĩtu witũ haha rĩ, no ĩtwambagĩrĩria na ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ gũthũkũma na ihenya. Kũringana na ũrĩa arĩ mũkũrũ, nĩ wamenya we nĩ ekũrĩkangia. Athũkũme ambie gũkũrora. Na kũng'etia ka junior gake. Kana we nawe ũgathiĩ ũhike ũcoke ũtige gaka uge kauga karenda mũkũrũ. Rĩu no gakĩnenehe uge nawe atĩrĩrĩ, karoigire karenda gũikara gwa cũwe ĩ. Reke gagĩikare tu. Kana atĩa? Rĩu kau kena mĩaka 13 karegeire gũkũ akiuga karenda gũikara gũkũ. Na rĩu mũirĩtu ũcio waku rĩ, ũ make sure nĩ tuonana nake. Wanyita? Nĩgetha ngoita ĩyo rĩ, nũ ũĩ kana tũrokire nĩgetha nginya ngoita ĩyo ĩthondekwo? Ithuĩ to ũke na ĩngĩthondekwo? No ũke na ĩthondekwo. Tageria nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, erĩtwo nĩ mbeca cigana, tondũ no ũkorwo ũndũ ũyũ ũrokire nĩgetha onake ahonere ha? Ahonere hau. Ahonere hau. Nĩgetha oe gaka ga 13. Nĩguo. Ĩni. Nĩguo, nĩguo. Nairobi ti kũũru, ũhũthahũthie mũrigo. Aca. Ngoita yehera rĩ, ndĩrĩ kũruta wĩra. Nĩ kũruta wĩra. Ndĩrĩ ona rĩu gaka kangĩ nĩ egũkwĩra rĩu mami rehe njikare nako. No nĩ tũracira. Tũthirĩte wega biũ. Bas. Rĩu ta ikara ũkĩmwarataga ũmwĩre nĩ tũkũmwarĩria oro rĩu. Nĩguo. Nĩ tũkũmũhũrĩra gathimũ haha. Wona twarĩkia kwaria na mwarĩ wa ithe witũ haha. Nĩgetha atwĩre nake ecirĩtie atĩa, tondũ nĩndĩrenda kũigua meciria make. Ndĩroigire tũkũmũthikĩrĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa ekwenda nĩguo tũgwĩka. Nĩ hũrĩirwo thimũ kũrĩ andũ mareciragia hihi no athiĩ college kana kothi, no Ndaigua na opinion tofauti na opinion iyo ndaigua nayo rĩ, ndaigua ĩ njega tondũ ga certificate ga form 4 nĩ gakoragwo ge kega mũno, tondũ nĩ kahotaga gũkũingĩria college ũtangĩrahotire kũingĩra na certificate ya 8. Na ndaigua nĩ mwana mũgĩ mũno. Nĩguo. Na nginya kwĩĩtĩkia kũrĩa areĩtĩkia nakuo, ndamũthikĩrĩria ndaigua mwĩna hakiri theri haha. Secretary, ũka ũndutĩre ka microphone gaka. Ngwĩciria ndũgaikare haraihu, ũgũikara o haha ũgĩtwotanĩtaga. We nĩwe assistant witũ haha, nĩgetha tũgĩthikĩrĩrie. Toto, mambo? Si unakaa poa? Unakaa mam. Niambia asanti. Sema asanti. Sema asanti. Ulipewa kitu? Haujapewa yogurt. Hebu nitoleeni yogurt hapa, mtoto akunywaga yogurt na straw. Si ndio, toto? Unakunywaga yogurt? Nakuletea yogurt na keki. Sema asanti. Leta. Sasa wewe unakunywa yogurt. Sawa? Si ndio? Eh, unakunywa yogurt saa hizi kabla tuongee. Kwa sababu wewe hata uelewi hizi story, si ndio? Eh? Si wewe hata hutaki hizo story? Hmm? Si sindano, hii ni ya kukunywa. Hii si sindano. Wachani kuchekelea mtoto. Shika. Hii si sindano. Hebu jaribu vuruta hapo usikie utamu. Vuruta kabisa. Kwani hajawahi vuruta? Kai. Vuruta, fanya hivi. Fanya hivi. Ah, tena tena. Tena tena tena. Haya, vuruta sasa. Vuruta. Ah, toto, kuja, kuja. Ona. Toto, pole. Ona. Vuruta, vuruta kidogo, kidogo. Ndio hiyo imetoka, ndio hiyo imetoka. Mwadhani. Tango isidore kina ndio uli. Ah, pole, pole, pole. Mworerie, mworerie Beakire. Haya, pole. Mpe keki, leta keki. Utakula keki? Haya, leta keki. Wewe toto keki. Ndarĩ anyua yogurt ũyũ. Ngai. Nĩ mũciana icio mũkire kũhe ciana gũkũ. Aigua nĩ ndũ ĩno ĩ. Andika nĩ hĩndĩ twareheirwo meroni nĩ mũthee kuma Nairobi. Tũtioĩ nĩ ndũ ĩyo. Ngwĩre, hi, meroni. Utakula hii? Shika. Ona, ĩno nĩ ĩramĩ understand. Aigua karatathi gaka kena ndarĩ akona wega. Haya, shika hii. Haya, good. Kairetu. Twarĩrie rĩu. Twekĩrio, oh, ĩkĩrwo microphone. Eh. Wariguo ma. No no nyamũ ĩrĩa ararora. Mũcakwa akĩndehera njohi andũ a Ngai. Utakunywa ile? Eh, sorry. Sorry, thiĩ na ũru. Rĩa keki. Eh, nĩ ũkũreherwo tũmaĩ. Haya, tusalimie. Ũkũhũthĩra gũka Gĩthweri? Mi najua Kiswahili, Kikuyu inakuwa ngumu. Na ũciarĩirwo gũkũ? Nimezaliwa Nairobi, nikalelewa Nairobi, sasa huku ni kukuja time mama alipasi. Oh, Eh. we, you are a Nairobian. Mm. Haya, salimia wa Nairobi, wana Nairobi. Habari zenyu watu wa ni watu wa Farodhi TV. Nimewasalimia sana watu wenye wanijui, naitwa Elizabeth Wanjiko. Huku ndiko my mom alizaliwa na huyu ndio my aunt mwenye tumeishi na yeye tangu my mama passed 2019. Na ndio hapo ndio po my dad alisema hataki watoto, akatukana sisi si wake. Na huyu mwenye nimeshika ni mtoto wangu na ako na 2 years. Okay. Yeah. So kutoka mam aage, umewahi ongea na babako? Eh, tunashaongea na yeye. Tuliongea na yeye kuhusu time yenye nilikuwa naingia form 1, nikimuitisha pesa za shule. When nilimuitisha pesa za shule, neno ya mwisho akaniambia ati juu namsumbua sana niende nijue, si lazima nisome. Ati Nijue. Ujiue? Eh, nijulishe kwa mtu nijue, atakuja kunizika mahali mamangu walikuja wakamzika. Hiyo neno sijaisahau. Eh. So auntie ndiye alifanya uingie form 1? Eh, auntie, my uncles. When niliambia huyo auntie yangu Susan, hata alilia, nikaambia hadi my uncle, brother za mamangu, wakapatana wote, wakachanga pesa ndio nikaweza, hata kama nilichelewa, walihakikisha nimeingia shule form 1. Okay. Life imekuwaje kutoka wakati huo? Life ilikuwa ngumu. Yeah, temenye auntie yangu temenye niliona watoto wanafukuzwa sana. My sister, my brother na wengine. Hapo ndipo niliambia auntie, wacha tu mimi nijitoe kiroho safi, ung'ang'ane na hawa. Juu hiyo siku anaenda kazi ya 200, anaenda kazi tena ya 300. Sasa naona budget ya chakula na plus me secondary. Juu hiyo siku secondary ilikuwa nalipwa 5,000. Sasa nikamwambia acha ni drop kwanza ng'ang'ane nao. Ile siku yenye Mungu wangu atakuja ndo nitarudi shule. Auntie yangu akasema sawa, haina shida. Yeah. Okay. So after ume drop uliwahi rudi? Sijairudi. Hujawahi rudi. Yeah. Uli drop mwaka gani? 2021. 2020, na sasa tuko 2025. Yeah. So wewe uli drop ndio auntie aache kuteseka. Yeah. Sababu uliona zile mashida na anapitia na kuna watoto wengine, na kuna watoto wengine wenu. Yeah. So hawa watoto wengine, wewe ndiye first born. Mimi ndio first Umekuwa born. ukiwaambia aje? Mimi Mom ndiye huyu aliaga, dad hayuko responsible, mko kwa auntie. Unajua sasa wewe ndiye first born na wewe ndiye unafaa ku encourage. Mimi wanawaambianga hata wakifukuzwa shule wanafaa wafanyange tu hata mimi nilikuwa nafanya ndio nitoke. Wakifukuzwa wanaenda kwa choo, wanajificha kwa choo. Juza akikuja nyumbani watakuja kupewa, ni labda wakuje nyumbani tukae na wao nyumbani. Sasa nikawaambiwa wajivumilie hii shida yote. Hata wakiambia akina auntie, Yesu wako na uwezo lakini pesa ndizo zinasema. Ni shida hizo zote, ni chakula, hiyo ni nyumba, hiyo ni mattress hatuna. Hizo ni mavazi. Sasa nikawaambia mjivumilie sana. Mungu wetu atakuja na tutasoma na mtamaliza hadi shule. Hata mimi hata mimi nitasaidikia hapa, hata mimi nitasoma nipate certificate yangu. Yeah. Okay. So, nimeona uko na mtoto. Yeah. Kulienda aje ama ni shetani tu? Sema ni shetani. Yeah. Sema tu ni shetani. Shetani naye ni nani? Alitaimu wakati tu umetoka shule. So baba ya mtoto hata kwa wapi? Huyo achane. Huyo achane. Huyo alisema hata kuwa responsible kama babako. Huyo tu kama babangu. Wana badala wako WhatsApp group moja. Na nĩ wega by the way njuge, na nĩ wega njarĩrie athuri haha. Mwana rĩ, mamu wao egũkua rĩ, e moko-inĩ mau by the way. You see, tata ndangĩhota gwĩka maũndũ mothe. Ona akĩaragĩria ciana ici, nĩ arĩthiĩ kĩbarũa, ũrĩthiĩ kĩbarũa thaa cigana. So, it was sad tondũ hakĩrĩ na mũirĩtu ũngĩ ũrĩ haha. Na nĩ unaitwa nani? Martha. Na harĩ ona karĩa kangĩ, na ciana icio ciothe nĩ irabatara gũkorwo he mũndũ wĩ responsible nao, apart from kũmafeed. Na nĩ ũĩ ciana ndagĩka ya gũcendũka ũguo mwage nĩ ĩmwe. So hukushtuka wakati ulipata uko na mtoto na wale wengine ndio hawa wenu na hauna uwezo, dada amesema asomeshi, auntie ndio huyo mzigo imemlemea. Mimi hata kuna mahali nilifika nikasema nitajua. Sasa uache hawa na uache huyu. Sasa nitafanya nini jio? Hiyo kwanza masaa nilikuwa mjamzito juu nilikuwa naona shida yote, sasa auntie ataweza aje? Kama chakula anashindwa, mavazi anashindwa, huyu ndio ataweza. Mimi hata nikafika mahali nikaambia auntie mimi mahali nimefika. Hata mimi ndo nikaa chini nikasema nikakuja hapa na kamba. Sasa huyu kakaangu mwenye ako hapa juu akuja akanipata na kamba. Hakuniongelesha, lakini alipigia auntie simu akamwambia nataka kujua. Juu mimi hata nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa nashindwa maisha nitakaaje? Huyo ni auntie na niko mjamzito. Hiyo masaa auntie hakuwa anajua niko na mimba. Sasa mwisho vile alijua niko na mimba na akaambiwa na watu kuna vile najaribu kujua, auntie akaniambia wewe usijali, wewe jipee nguvu, mimi mtoto nitang'ang'ana, chenye nitapata tunagawanisha hadi mtoto anapata kitu ya kukula na utajifungua na mtoto atagrow. Hapo ndipo auntie akaisha akinipea guidance and counseling, nisiwahi jua na nisiwahi fikiria kitu kama hiyo. Nitajifungua na mtoto atajaribu juu chini kunisaidia kule pamoja na my uncles. Yeah. Lakini unajua baba mtoto? Baba mtoto anamjua vizuri. Yeah. Auntie, umewahi ongea na baba mtoto? Sijawahi muona na mtu. Anaishi huku? Ama ni wa mbali? Nenda sijui kama anaishingi huku. Si wa mbali. Lakini mimi sijui kama anaishingi huku. Hujai muona tena? Mimi tangu tuachane, tangu tuonane naye mara ya mwisho nikiwa na mimba hiyo 1 month, hata leo sijaimuona. Ni urafiki mlikuwa naye? Ni urafiki. Okay. Wow. Sasa umekuwa hauko shule since 2021, si ndio? Eh. Na kuna watu walinipigia simu wakasema maybe labda ungetaka kufanya course wanaweza kusaidia. Na kwa sababu nimeanza na wewe sababu wewe ndiye firstborn. Na unajua firstborn akienda maisha yake ikae nzuri, kuna msemo inasemekananga firstborn akipata shida, kuna baraka huwa anabeba ya hao watoto wengine. Kwa hivyo wewe uko umeishi ukikaa vizuri, hao wengine utaweza kuwashughulikia, si ndio? So sasa hao watu sikutaka kuambia kama ni possible ama si possible, sababu nilitaka wewe mwenyewe nikuje uniambie wewe unataka aje, kwa sababu maisha ni yako. Iko msichana mwingine tulijaribu kusaidia na after kutafuta pesa, na alikuwa amesema ataenda shule, tukaenda tukatafuta shule pale Muthoini Girls, alafu akatuambia after all akakataa kusoma. So nataka nisikie kutoka ile siku tulikuwa tunafaa kumpeleka, alijificha akatoroka. So unataka wewe utuambie ikiwa uko tayari ama uamuzi wako ni mgani, ungetakaje? Sababu sasa tuko hapa. Mimi kitu yenye naweza taka, mimi siwezi sema ni course. Juu auntie alijaribu juu chini kunitafutia shule yenye naweza enda. Sasa shule yenye college yenye naenda, anaambia labda nikuwe niko na certificate. Sasa mimi ya form 4. Okay. Hata walimu wengine wa primary wenye wamenifundisha, hata walijaribu sana kunitafutia juu niliwaambia, juu walijua hii mambo juu nataka kwenda course. Hata walienda wakanitafutia wakasema labda niko na certificate ya form 4. Mimi nikaambia auntie, wewe usishinde ukijisumbua, nitajua vile nitafanya. Mimi niliamka asubuhi, hata auntie hakuwa anajua mali nimeenda asubuhi. Niliamka asubuhi na mapema. Mimi auntie akaniuliza nimeenda hapa, hata sikumwambia. Mimi nikaenda shule Getoi, Getoi Secondary. Nikaenda nikaambia secretary juu principal hakuwa, mimi nataka kurudi shule. Mimi akaniambia tumekuitikia kuna space, lakini ni form 4 iko. Mimi nikamwambia ina shida, kama wanaweza niitikisha. Akasema labda nikuwe niko na transfer. Nikiwa na transfer ni hivyo. Form zote hadi form ya mambo ya shida ya mwili zote nikuwe nazo na nipeleke. Nikipeleka niko sawa, nimeitikisha kurudi shule. Na mimi nimeitikia kurudi shule juu ya certificate ya form 4. Okay. Yeah. So kulingana na wewe, are you okay kurudi form 4? Kabisa. Hata nikianza ambio ni kesho naweza jitayarisha vizuri. Wow. Unajua hakuna kitu kizuri kama wewe ukiongea hivyo, sababu uamuzi ni wake. Leo hii chenye kimenifurahisha after kusikia ushaamua kurudi shule, ni kwa sababu nilijua hiyo certificate ya form 4 kuna college hauwezi ingia, kuna kosa hata uchague hauwezi ruhusiwa kuingia. Unajua afadhali utoke na D+ ama nini, at least uende uanze na certificate kuliko uambiwe lazima ukuwe na hiyo certificate na huna, si ndio? Kwa hivyo haya, let's assume umepata shule ikuambie utarudi form 3. Unaweza kubali? Kaya kabisa. Sababu pia unajua ni vizuri hapa tufikirie. Kwa sababu si vizuri tena uende uingie term 2 na term 3 unafanya mtihani na masomo gani umesoma. Si ni vizuri pia saa zingine uperform vizuri. Unajua ukirudi form 3 ama form 2 itakuanza utaweza ku catch up na wengine. Ukitoka at least upite vizuri. Unaona ikue itakuwa mzuri at least ukue. Sio certificate tu, lakini certificate inaweza kuingiza mahali kwa course mzuri. Sawa sawa? Like ukiwa before hii mambo yote ifanyike, ukiwa mtoto ulikuwa unataka kufanya course gani? Nilikuwa nataka kufanya course ya daktari. Ai. Daktari. Akafika mbele. Shetani akakuja. Unajua tulikuwa tunaambiwa ati ulikuwa unataka kuwa pilot, saa hizi wewe ni ni abiria. Unataka kuwa daktari, wewe umekuwa patient. Unataka kukuwa sijui mwalimu, ushakuwa mwanafunzi. Anyway, so sasa nikuulize, tayari roho yako ilikuwa ishaambiwa ukienda shule. Yes, by the way hapa ni muhimu. Ukienda kuuliza shule, before wakuambie ni chance ya form 4 imepatikana, wewe ulikuwa unataka kurudi form? Mimi nilikuwa nataka kurudi form 3. Form 3. Good. Unajua at least hiyo inatupea nafasi ya kuku take through pole pole mpaka ufike, by the time unafika pale utapita. Sawa sawa. Si kuna watu hata huenda wanapata mtoto na anarudi form 3 na anaendelea na bado anapita. Na utondaigwa na mwana muge. Nĩ anjĩra nĩ areĩtĩkia na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩĩtĩkĩtie. Na mũmenye caitani nĩ mũũru. Caitani wĩra wake nĩ kũiya destiny. Neno ndekũiya. Bahati yenye uko nayo ni ati mtoto sasa amebaki akikula na akifanya nini. Kwa hivyo sasa ukienda kule ananyonya saa hizi? Hata ningeshangaa. So unajua tunaambiwa sisi tulinyonya na miaka mpaka 3, sasa ningefikiria bado ananyonya. So kama hanyonyi, that is very good. Saa hizi nimesikia shule huku wanalipa pesa ngapi? Sahi mi kwangu kusikia mi shule nilikuwa nasomea sahi nasikia ni 2000. 2000 na ndaigua ni undu wa gitumi kia MP wao ni aramarihagira 3000 tondu no mari thukuru guku irihagwo 5000 tu ni day school no ni tondu MP wa guku ni aramarihagira 3000 koguo mararihaga 2. Ndaigua he gitumi kiria kiratumaga arihe 3000 kiria hihi kiahota kwaga guthie na mbere. I'm not sure, but ithuĩ tũtigwĩka mathabu ma 3000 kana 2, twĩke mathabu ma 5000 iria standard nĩgetha gũtikanakinye atĩ ũtuĩke ningĩ MP nĩ aremwo na ũtihota gũcoka gũkũ nĩguo. Ta form 4 na form 3 icio nĩ tamu 6, koguo 6 times 5 icio nĩ 3000 nĩguo. Haya, ndikĩũĩ kana registration cia igeranio na andũ nĩ ibataraga irĩhagio mbeca cigana kũregister kĩgeranio na maũndũ macio mangĩ, but tũngĩhota kuo tũciĩte rabu rĩrĩ tũciĩte 40,000 nĩgetha tũngĩtwĩrwo kwĩna charges ingĩ gũkorwo kũu gatagatĩ-inĩ rĩ tutaweza kukulipia, si ndio? So with 40,000 wewe unaweza kumaliza form 4, si ndio? Very good. Oh, uniform. Okay. Na rĩu uniform ũmenye ndwĩgũre ĩmwe. Hena nguo, hena thogithi, hena iratũ, blouse na burana nĩguo. Rĩu nyitĩrĩrai hau mũmenye hena uniform, tũige uniform kando, tũige 40,000 na uniform kando. Uniform wĩtwo uniform tondũ he mũndũ ũngĩrutĩra kũmũgũrĩra uniform wĩ kando nĩgetha mbeca iria tũkwĩrwo uniform rĩ na to maybe kũgũrwo maybe ta 2 kana 3 rĩ cimenywo nĩ mbeca cigana. Of course tata nĩ njũĩ nĩ mũgũthuthuria maũndũ macio mothe nĩguo. Aithe ti hega? Very good. Alafu kuna kitu moja nataka kusema. Na nataka sana nisaidiwe sana zaidi. Mi ni mwimbaji. Na kuanzia 2019 nimeanza kuimba, niko na nyimbo zangu personally. Sijaipata mtu wa kunisupport. Sasa umepatana na waimbaji wenzako? Sasa umefika. Wewe ni mwimbaji. Ungetaka kurekodi nyimbo? Yeah. Niko na zangu personally. Igithia nimekuiya we. Tiga kũringithia. Thikũ ici gũthũkĩte mũno. Kwĩ mũndũ wĩ handũ ana ibuku. Ũgathiĩ kũrũruta tuone twahũrwo copyright. Rĩrĩa nĩ rũrute nĩ rwainĩtwo. Nĩ gospel kana secular? Tondũ thikũ ici tũrathiĩ macinani nyĩmbo cia secular ikaingĩria mũno. Most ni gospels. Botige. Kiugo most rĩ, akĩ-interpret. Zenye nimemaliza kuandika 4. Sasa nakuanga na 8, nimebakisha sasa kuandika 4. Oh, unakuanga na 8. Hizo 8 zote ni gospel? Si zote, si gospel, zote si gospel. Lakini ni za Mungu. Si hizi za hizi zingine za kawaida, za Mungu. Haya. Gospel za Mungu. Kuna za gospel na kuna za Mungu. Hizo za Mungu, hebu za stanza moja, hawezi iba hiyo. Ya Mungu. Sasa mjue hiyo sio gospel, ya Mungu. Tuendelee. Haya. Mfalme wa Israeli, Mwokozi wako, Bwana wa majeshi, asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, nchi la Kenya, nchi la Kenya. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wana tafakari ubatili, wafalme wa duniani wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja na Na tuvipasue vifungo vyao, na tuzitupie mbali nasi. Tũrikĩre nĩ ũguo. Rĩu nĩ rwa Ngai rũu nĩma. Rĩu ngwanja rũhana rwa SDA. No ũthakwo hĩndĩ ya president yarĩkia kwa hĩndĩ ya jamhuri ndĩrĩ nĩcio ciĩkĩragwo anga hau. Wow, that's good. Koguo ĩkorwo wĩ mũini rĩ, macio mothe matigakũmakie. Tũrĩthiaga ona na ikereka. Twaima mwena ũyũ twarĩkia cukuru, tũkaingĩra mwena ũyũ ũngĩ, no uma nĩ atĩ nĩ ngũtigĩrĩra atĩ ici no rekondi nyĩmbo icio. Tũtiagĩte maũndũ mangĩ tũrekondera matũĩ nĩguo. Koguo hau ũmenye ũndũ ũcio nĩ very possible. Sawa sawa. Na nĩ wega mũndũ kwaragia tondũ tũtingĩakĩmenya tũngiuma gũkũ tũtoĩ. Wanyita? Koguo that's okay. Tũiga ũyũ arabatara ngiri 40 gũcoka cukuru athome form 3 na form 4. He mũndũ ona akiuga atĩ no acokire form 2 nĩ ũndũ wa story books. Angĩkorwo nĩ rĩu rĩndĩ gũcoka form 4 tamu igĩrĩ rĩ, tiga kũmakio nĩ story books. Tondũ rĩu ũmenye angĩaga kwanja gũcokera haha rĩ, system ĩno yũkĩte anga ya senior secondary rĩ, ĩyo no ĩmũte kũndũ kũru mũno makĩria. Koguo niĩ ndĩreciria form 3 nĩ okay, nĩgetha ahote gũthoma mĩaka ĩyo ĩrĩ, at least oime na certificate ona performete wega ĩkahota kũmũteithia. Arabatara uniform na acoke abatare school fees ĩyo ya ngiri 40 ya kũmũingĩria kana ya kũmũcokia cukuru. Rehe kanyamũ gaka. Si hapo tumeagree vizuri? Si uko sawa? Na umekubali kurudi shule? Nimekubali kabisa. Sawa sawa. Ndĩrenda kwaria na kairĩtu gaka. Njugire ũmũthĩ ngũndirũ na aya cukuru. Reke goke haha. Nyita gaka. Habari. Nzuri. Unaitwa nani? Mimi naitwa Madha Mugure. Tiga kũrĩa mahuti. Matigane na mahuti. Rĩu rĩ, Mugure, we nĩũĩ Gĩthweri? Nĩ Gĩkũyũ? Sio sana. Haujui sana? Haya, sasa salimia hawa watu. Mamboni watu wa We, kwa sauti, kwa sauti. Farodhi TV. Mamboni watu wa Farodhi TV na watu wale wote wanatuangalilia. Mimi naitwa Madha Mugure, nasomea Gĩtige Secondary School. Unasomea Gĩtige Secondary School? Yes. Oh, kũu no kuo gũthiĩte kũria? Ge? Gĩtũi. Gĩtũi na yenu? Gĩtige, Gĩtige. Gĩtige Secondary na Gĩtũi. Okay, sawa. Haya, sasa we uko form 2. Uko form 2? Si ungefurahia sister yako akikuwa form 3 at least mnatokanisha asubuhi? Ama unaona aje? Tuambie. Unaona Iko sawa hapo. Hapo iko sawa? Si ungetaka arudi shule at least atoke na certificate pia? Msaidiane. Si hapo ni sawa? Wewe na wewe unataka tusaidiaje? Mimi nataka karibia mic. Mimi sinataka munisaidie, munisomesha shule. Munifidi na vitu za shule. Mtusaidie. Sasa hivyo pale pa kulala naweza kulala pale pazuri. Kwa kusoma. Haya, saa hizi si kuna mahali penye mnakaa? So nafikiri cha muhimu saa hizi ni masomo, si ndio? Mtu akisoma hakaagi ati mahali ati nini? Ukiona mahali tulikuwa tunatoka sisi. Na sasa wewe mkimaliza mwende mtafute pesa sasa na nyinyi muweke anti vizuri juu saa hii ndiye anawalea, si ndio? Si hapo ni poa? Koguo rĩ, after my team did inspection iliona saa hizi chenye mnahitaji ni masomo. Timu yakwa nĩ yekire inspection nigetha imenye kiria murabatara na ihenya, si ndio? Kwa hivyo wewe uko form 2. So ndio umalize mpaka form 4. Unahitaji, I hope hautakuja kuacha shule. Uko na mpango? Unajua ni vizuri tuambie. Hapana. Kuna kashetani kanaweza kukujia kama kasistako hapa. Cheka tu hapo. Brother, unaona kama hakaezi kushika wewe, brother. So, wewe hakaezi kakakuja. Kwa hivyo uko sawa? Kwa sababu hatutaki ati tulipe hiyo school fees. Unajua school fees haikuwagi transferable. So sisi tukilipa school fees, tukilipa mpaka form 4, si itakuwa sawa? Na mwiroreri, ndĩrenda gwĩkĩra namba ya ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo gũtũmĩrwo mbeca. 0718 44 33 33. Namba ĩyo nĩ itũ ya reception na as we speak namba ĩyo ĩna mbia secretary. Ĩna mbia cigana? Yeah. Haya, 5800. Tata he mbeca ũtũmĩirwo? Mbia cigana? 20,000. 20,000 and you have? Haya, na nĩtũgwĩkĩte shopping. na indo iria ingĩ nĩ ũndũ wa gũgĩũka gũkũ. Of course nĩ iratũma nĩ iratũmĩirwo mbeca nĩcio twĩkire nacio shopping. Good. Namba ĩyo no ĩhũthĩrwo na namba ĩyo nĩyo tũkũhota gũ collect funds nayo nĩgetha tũhote gũ facilitate kũrĩha cukuru. Korwo no tũhote andũ a Ngai, akorwo nĩ ta ũyũ ngiri icio bote ciambe irĩhĩke nĩgetha acoke cukuru, na no nyende mũndũ amũ sponsor na uniform bote no tũ actually ona ĩkorwo wĩ hana no ũrũgamĩrĩre mũirĩtu ũyũ e wike, hihi ũgũre uniform na ũrũgamĩrĩre ngiri icio bote tũhote gũcirĩha cukuru. Ndaciĩta bote tondũ bithi ĩroka thate mĩaka ĩyo ĩrĩ ikũmi rĩrĩ rĩ twarĩiga rĩ standby nĩ ũndũ wa in case ya charges icio cia cukuru cia kĩgeranio na kĩ. However, twanathomithia ciana nyingĩ kũrĩa gwitũ studio na tũikaraga tũgĩbuatagĩrĩra story icio ta iria cia mũtumia twakĩire maĩ mahiũ, ti maĩ mahiũ, ndũnyũ njerũ wa Ngarĩ cia Merab nĩ irarĩkirie last year. Hena karĩa karathomagĩra kũrĩa Mairĩ, karĩa gathomithagio nĩ mũrata witũ mũno wĩtagwo Joyce Ngugi. Hena kangĩ kararĩ KMTC Machakos, hena ũngĩ wĩ Maseno second year. Koguo na iria ingĩ ciothe tũrathomithia tũikaraga tũgĩbuataga story ciao nĩgetha ta rĩu kũngĩkinya cukuru nĩ etia kĩndũ kĩngĩ na tũtiagĩtarĩire haha, tũbataraga tu kũnotify nĩ guardian nĩgetha tũkamenya ithuĩ kũrĩa tũkũruta mbeca icio tũhote gwĩka atĩa gũbacĩ tũtigoka haha harĩ inyuĩ. Koguo inyuĩ mũngĩtũnyitĩrĩra na ici tũrenda haha rĩera-inĩ, kũu kũngĩ ithuĩ twĩthiaga tũkĩrũgamagĩrĩra na ũtigoka kũmwĩtia unless rĩngĩ hakorwo nĩ kaũndũ ta ka hi brother ĩno yao, nĩ tũgakĩrora hau na tũtingĩkĩaga sponsor tondũ no gũthiĩ live twethe sponsor. Aya, sasa wewe uko form 2. Hizo ni semester 9. That is 9 times ni ngapi? Oh, moja ishaisha. Okay, fine. Tabotige one ona ũyũ tũkugaga tũkugĩte semester cigana? They supposed to umenye thaa ici angĩingĩra form 3 akũingĩra semester 2, so that is their 2 plus 3, that is 5. Koguo rĩ, roughly I think 40 is okay, 40,000 is okay. By the way, na kana ka Reverend Mwaura ndona muorie mũndũ wĩtwo engineer ndĩkaronekire immediately twauma rĩera-inĩ nĩ tũrahũrirwo thimũ tũrerwo nĩ konekana karĩa getagwo Simon nĩ arĩa tũrarĩ nao hwaira live. Koguo thank you mũno. Koguo yake nayo nĩ kĩrĩa kenda na I mean inyanya 40,000 tũciĩte 50 nĩ ũndũ wa allowance ĩyo tũratigia, so that is 50,000 plus 40,000 nĩguo, that is 90,000. Nĩ ngwandĩkĩrwo hau. Ndĩreciria inyuĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro wanyu. Koguo ĩkorwo wĩ hau na no wĩtĩkĩre kũrũgama na mũirĩtu ũyũ, tũrabatara ngiri 50 tũhote kũmũrĩhĩra kuma form 2 section ĩyo atigĩtie nginya form 4, nake ũyũ tũmũrĩhĩre tondũ nĩetĩkĩre gũcoka form 3 na form 4 akorwo maũndũ make me sawa. Na nĩ njũĩ nĩ ngũhũrĩra ũmwe wa arĩa marendaga gũgũ sponsor college atwĩre angĩhota kũheana kĩ akũnyitĩre, tiguo? Bata nĩ ũikare ũĩ tũrabatara ngiri 40 ciaku na uniform nĩgetha ũcoke. Wewe si uko na uniform? Niko na uniform lakini karibia karibia hapa. Si niko na uniform lakini ni moja. Uko na uniform moja? Na unafaa kuwa na ngapi? Kuwa na mbili. Unafaa kuwa na mbili, kwa hivyo unahitaji extra uniform. Yes. Angĩkorwo wĩ hau na no sponsor kana gaka na uniform, twandĩkĩrwo hau nĩgetha nĩtũkũhota gũcigweta wega. Ndĩreciria wa erĩ nĩ twarĩkia nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩhota kũ empower nĩ tatawe. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe watigwo na twana tũtũ tũngĩ na tũtũ ya grade K na grade K rĩ, tũngĩ empower tata rĩ, ndĩreciria no ahote kuonaga gĩa kũhe ciana ici irio igĩthoma. Kana tiguo tata? Nengera tata kamaiki kau. Tata ũgakanyita o ũguo nĩgetha tũhote kwaranĩria. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũsponsor gaka, no ũtwĩre, no ũtwĩrĩre haha rĩera-inĩ handũ ha tũthiĩ tũgĩcangithia. Angĩkorwo wĩ hau na no ũsponsor mũirĩtu ũyũ first born, no ũtwĩre handũ ha tũthiĩ tũgĩcangithia. However, angĩkorwo no ũrũgame na family ĩno na ngiri 5, ngiri 2, ngiri 1 kĩrĩa ũkũhota nĩgetha tũngĩaga full sponsorship tũkuoya o kĩu tũhote kũmarĩhĩra. Na nĩkĩo ndekĩra namba ĩyo ĩ hau 0718 443333. Namba ĩno nĩyo itũ ya wĩra-inĩ ya reception, nĩyo tũhũthagĩra gũ collect funds nĩ ũndũ wa credibility, tondũ data igagwo na mũirĩtu wĩtagwo Jane. Koguo na ũngĩenda kũmĩhũra ĩkuoywo nĩ Jane, ũngĩenda kũmĩ WhatsApp nĩ egũgũtarĩria details. Ona ũngĩenda kũrĩha mbeca icio direct cukuru, no ũtwĩrĩre o haha ũtwĩre barothi ndĩrenda kũrĩha mbeca icio direct cukuru, it is still okay, we shall allow you to do that. Koguo Ngai tũmũrathime. Auntie, rĩu we rĩ, rĩu nĩwe twĩ harĩ we, ũrenda atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda. Kamwe tũkwĩrora ithuĩ twĩcirĩtie. Niĩ ũrĩa ingĩenda. Ndĩrenda warĩrie na gaka kainamanĩte ũguo nĩ sawa. Karĩria hau. Niĩ ũrĩa ingĩenda ndĩ ta tata wa ciana ici ha marĩtwa nĩ ũcio wa Njiko wa Mwangi. Na niĩ ũrĩa ingĩenda nĩ ciana ici citeithĩke, cione gĩthomo, ona cione gĩa kũrĩa, ona cione tu ha gũkoma. Nĩ tondũ ta rĩu thĩna wa mĩno matirĩ na mĩrengeti, ona mĩkondoro matirĩ ona itanda nĩ nyunĩkangu. Koguo niĩ ingĩhoya mũnjĩroreri ona mũthikĩrĩria wĩ rĩera-inĩ, ona we wĩ mũrĩmo kũrĩa rũraya, nĩ ingĩhoya tu ndeithĩrĩrio nĩ tondũ ona kana karĩa ndĩrarera kanini ka mũirĩtu ũyũ nĩ kabataraga iria. Na iria nĩho rĩu ndoria atĩrĩrĩ, ũrenda ũteithĩrĩrio, tũrenda kĩndũ long lasting. Nona thaa icio tũgĩkũhe mbeca, no igũka ithire. No nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩkaga kangĩtũma ũhote kuonaga kĩndũ kĩu? Niĩ ingĩona ng'ombe ingĩkamaga, kana ngarĩithagia tũgũkũ, tũkarekagia matumbĩ, ngonaga matumbĩ ma kwendia, na ngendagia iria rĩ rĩakwa. No ngene mũno, no njokie ngatho, na no njigue ngoro yakwa ĩna gĩkeno, na meciria maikara macokanĩrĩire. Very good. Rĩu we nĩ waririe. Ũguo noguo tũrecirĩtie wĩ roho-inĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ mwanyita, tũrecirĩtie ũhoro ũcio, twaikara thĩ na timu yakwa studio, nĩtwaranagĩria, tũronire ũrabatara kagombe nĩ ũndũ wa iria, na ũbatare tũkũkũ. He mũthuri wĩtagwo Francis Wakuku, na ndĩrenda gwetha namba yake nĩgetha tũmenye, tũmũhũrĩre thimũ. Ndiũĩ nĩ wendagia ng'ombe by the way, ndiũĩ ciumaga atĩa, ndagũra ng'ombe ndĩ gĩcagi. Rĩu, ng'ombe ndĩracioneire gwa Karangũ kuma rĩrĩa ndathire Nairobi. Rĩu niĩ ndiciĩrĩga tondũ gwitũ tũtirĩ ng'ombe, gwitũ ng'ombe nĩ ciaregaga mũno. Yathiaga ĩkaunĩka kũgũrũ, mara, ĩgoka ĩgatemwo na rũhiũ. Tũgĩtigana nacio tũgĩcikĩria moko. Cia mũico ndĩracioneire gwa Karangũ. Koguo niĩ ndiũĩ ng'ombe nginya igũragwo kũ. Andũ a Ngai no mũnjĩrire. Tũngĩona kĩgombe kĩega we gĩtungu kĩna hinya, kĩngĩhota kuma iria rĩega, ngwĩciria nĩ wega mũno. Na thengiũ matata nĩ kwĩyaria. Ndeka ũguo nĩgetha rĩrĩ, ithuĩ tũgũtigwo ũkĩheaga irio magĩthomaga. Ndũgacangage mũno. Onokorwo nĩ gũthiĩ kĩbarũa tondũ mũndũ akĩaga gũthiĩ kĩbarũa, ũkamenya he kagombe ũrĩkama, na he mahuti, na he ngũkũ irakũhe kĩ. Francis Wakuku yendagia ngũkũ irekagio mũthenya. Koguo akorwo kũgũrwo ngũkũ twendi, ciothe irekagia matumbĩ twendio mũthenya. Ithe ndĩrona nĩ mũkuona ma kũrĩa, nĩwona kana wendete matumbĩ we. Tondũ matumbĩ maya nĩ ma kwendia. Ũka haha, kuja hapa. Ũka ũrũgame haha. Nyaje? Huyu niwe last born, nĩatũgeithie. Niwe last born waya. Na ni mtu ako na psych sana. Salimia watu. Wanyinyi wetu wa Farodhi TV, niwasalimia. Niko David Mundia, nasomeanga shule Getige, Getige. Na? Junior, junior secondary. We haujui uko junior primary? Junior. Ama hata CBC na kuchanganya? Haujui uko wapi? Uko junior primary au secondary? Junior secondary. Oh, uko junior secondary? Junior primary ni gani? Okay, uko grade 7. Good. Acha tukae na grade for now. Ati ulikuwa unaendelea? Ati wewe ungetaka nini? Mimi ningetaka tukurange vizuri. Ongea. Tukurange vizuri. Tukae nyumba mzuri, hadi vitanda, hadi mkiweza huko ndani, unaweza ona kitanda hivyo imevunjika. Kwa hivyo mko na shida ya vitanda. Okay. Blanketi, mattress zimeraruka, zinakaa tu mararu. Mararu ni gani hizo? Mararu ni nini? Ndio imeraruka. Juu uzuri wa hao vijana wanaongeaga ukweli. Hafichi asili ati akisema tunataka vitanda, anaangalia mpaka mattress. Juu yeye ndiye anayekangwa mahali penye kuna mbao. Ndio? Hadi uniform niko na moja. Unataka ingine? Usiniambie kinyaza yako imepigwa kiraka nyuma. Imepigwa kiraka nyuma. Imebakia kidogo? Okay. That's good. So ni hayo tu. Okay. Uko na miaka ngapi? 13. 13. Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nini? Mkubwa. Pilot. Unataka kuwa pilot? Unashikana marks ngapi? Mtoto yangu yote. Siwezi kumbuka. Hebu mwambie. Eh? Wewe unaona kama utakuwa pilot? Ukiangalia? Lakini kuna vile mtu anajipimiaga. Ukiangalia unaona aje? Naona naweza faulu, lakini naona pale nashindango. Ati unaonaga? Nafikanga pale naona nimeshindwa, naona naweza. Unaweza agusha abiria kuwa pilot. Sawa sawa. So nataka kuambia dadi aje juu unajua ataona hii video. Nataka kuambia dadi hadi pahali huko. Tulikuwa tunakupenda sana. Lakini bora wewe ukatuacha ukasema uko wetu, uko sisi hatuko watoto wako. Sasa kwa sababu baba sasa pale papa bali huko utaniona. Nilikuwa nakupenda sana lakini ni wewe bora tu ulituacha. Lakini bora sisi tulikuwa tunakupenda wewe ukatuacha. Okay, sawa sawa, thank you. Nataka kuambia dadi aje. Muaddress direct. Angalia pale uambie dadi kitu. Mimi naweza ambia dad. Si unaweza, ndiye huyo unaongea naye sasa. Mwambie dadi. Dad, mimi nakuambia tulikuwa tunakupenda lakini ulituachililia. Vile ulisema it is thank you. Kulikuwa na purpose ya hivyo, kwa sababu kama tulikuwa tunakaa kwako saa hii najua hatungekuwa uhai, ungekuwa kama umetuua, but thank you for that. Okay, good. Mbia dad kitu. Dad, mimi nakuambia tulikuwa tunakupenda sana tukiwa kama watoto wako. Hata mama akiwa uhai alikuwa anatuambia hata akikufa tusiwahi kuchukia, ama ukitufanya madharau tusiwahi kuchukia. Yes, tunakupenda hata saa hii, lakini vitendo zako ndizo zinafanya tukuchukie. Mali huko saa hii unaona tuko watoto, lakini some 5 years utatutafuta na miguu zako. Mahali huko uko sawa, unalala mahali pazuri, unakula, hata ufikiri kuhusu watoto wako, umeachilia kina auntie na kina uncle mzigo yote. Haina shida. Lakini tuta grow up na tutaishi maisha nzuri. Hata kama tutaishi maisha nzuri hatuwezi kusahau. Utaishi ukiwa baba yetu na tumekusamehea mambo yote, tumekusamehea dhambi yote. Ukifanya hizi vitendo yote ulikuwa na reason. Tunakupenda bado, lakini ukumbuke uko na watoto na utawatafuta some years coming. Mahali uko uishi poa. Okay. Good. Ithe wa ciana ici ndaigua nĩ wendithĩrio maũndũ mega nĩ ciana ici iroiga we nĩwe wacitigire ticio cia gũtigire. Na ĩkorwo mũndũ nĩ realizaga na agethikĩrĩria akona mahĩtia ahĩtirie na akona ciana ciĩrĩ kũmũrekera. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwana tondũ mwana ũngĩũka ũmũherere nĩ akũrekagĩra na agetĩkĩra ũrĩa ũngĩenda. O rĩu arĩ tene baba witũ, onokorwo nĩ tũgũthomithia ciana ici ciaku, cionie wendo tu. No age maũndũ maingĩ ũngĩciĩkĩra. No no umage na thome ũkauma tata we na thome, ũgoka ũkamarehera shopping tondũ ciana ici no cia ona ũthiĩ ku ona ũthiĩ ku ciana ici no ciaku. Na nĩ ũru mũno, nĩ haritũ mũno kũngĩgakinya atĩ biũ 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 atĩ no ũriganĩrwo nĩ mwana ũciarĩte. To nginya wikare na ciana ici atĩ nĩgetha ũciteithie tondũ ciana ici nĩ ciaku. Wetha cigũikara gwa cũwe kana gwa tatawe nĩ ciaku. Onakorwo tu ũgũikara nacio kĩu ti kĩgwatio kĩiganu gĩa gũkorwo atĩ ũkĩherithia ciana ici. Ndĩrenda kũhũrĩra Francis Wakuku atwĩre tondũ ngũkũ icio cirehagwo na kĩnji. Kĩnji nĩ kĩaga gĩacio. Ndiũĩ kana Francis Wakuku tũkũhota kũmũnyita tũgerie kũmwetha. Francis. Yes. Kwero atia? Wega biũ. Wewe wetagwo barothi wa thayũ. Ndĩranjigua mũthuri. Ndakũhũrĩra na namba ĩngĩ. Awacenjia namba. Ndakũhũrĩra na namba ĩngĩ. Na twĩ live handũ. Handũ ndĩrateithia ciana ciatigirwo nĩ baba wao na mami wao nĩ ahurũkire. Na koguo rĩu ũrĩa wikaraga nacio nĩ tatawe wa ciana kana sister ya mami wao ũcio wahurũkire. Okay. Na tondũ baba wao nĩ acitigire na akiuga ndegũciteithia rĩ, rĩu tũkwendaga kũ empower mũtumia ũcio nĩgetha at least akorwo na tũkũkũ na hihi ng'ombe. Na tondũ nĩnjũĩ ndũngĩrigwo nginya kũrĩa tũngĩruta ng'ombe. No ũ nĩ guide rĩu tũkwendaga kũmenya tũkwendaga at least atigwo na tũkũkũ angĩhota kũrĩithagia. Okay. Tũngĩbatara kĩnji kĩnji ĩtarĩ nene mũno ta ĩkorwo ĩ ta ya ngũkũ cigana? No mwambĩrĩrie na 64 kana igana. Tũtikwenda ngũkũ cikũmũhũmia mũno nĩ ũndũ wa irio. Koguo no twende kĩnji ĩtarĩ nene mũno nĩ ũndũ wa irio ningĩ tũtigakĩmũtige thĩna-inĩ. Na kĩambie na 64. Kĩnji ya 64 ĩyuma mbia cigana? 64 kĩambie na 64. Nĩ arĩrogotaga matumbĩ ture igĩrĩ o mũthenya. Ture igĩrĩ o mũthenya. Na angĩhota kwendia wega matumbĩ agũrĩrwo wega ĩ. Ndangĩaga ngiri kuma ithathatũ inyanya mũico wa mweri. Okay. Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ, koguo kĩnji ĩyo nĩyo yumaga ngiri 64. Kĩnji ĩmwe kĩnji ĩyo kuma ngiri 35. O ngiri 35. Tucoke twĩkĩre ngiri 64 cia ngũkũ. Tucoke twĩkĩre irio ngũnia ithatũ 15,000 icio nĩ cia kũrĩa o mweri. Cirarehwo mwena ũrĩkũ? Tũrario twĩ Mũrang'a thaa ici. Okay, nĩ Mũrang'a? Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ Kahuhia. Ũmwe kĩndũ ndĩmũrĩhie raithi tondũ nĩ ndaigua ena thĩna mũgwanja, koguo ũrabatara ngiri igana rĩa 21. Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ, kuma he kĩnji ĩyo ya 64 kĩnji ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Gũcoka thutha kana gũthiĩ igũrũ? Gũcoka thutha. Gũcoka thutha nĩ ya kĩnji 32 ĩrĩa ndakũreheire. Nawe gũkua ngũkũ cigana? Gũkua ngũkũ 32. 32. Arogote ture ĩmwe o mũthenya. Koguo ĩyo nayo nĩ 25, nĩ ngiri 25. Irio ngũkũ wongerere ngiri 32. Tondũ ngũkũ ĩtigĩtie mĩeri ĩrĩ ĩrekie nĩ ngiri 32, ĩrarekia nĩ 1500. Ũcoke wĩkĩre irio ngũnia igĩrĩ 82 ikũrĩa mweri. Icio nĩ ngiri 65 na magana merĩ. Ngiri 65 na magana merĩ. Koguo waiga kĩnji ĩyo nĩ ĩkorwo ya ngũkũ 20, I mean nĩ ngiri 25 kĩnji ĩyo. Kĩnji nĩ ngiri 25, ngũkũ nĩ ngiri 32. Irio nĩ ngiri igĩrĩ na magana merĩ, ngiri inyanya na magana merĩ, sorry. Transport twĩkĩre kũrehe kũu mũgwanja ciũke 72,200. 72,200. Ngiri 72 na magana merĩ. Ĩyo ĩngĩ nayo ĩroka ĩgũkaga kĩnji ngiri 35, ngũkũ ngiri 64. Kĩnji ngiri 35, ngũkũ ngiri 64 na irio? Irio tũgũtaraga ngiri 15 ngũnia ithatũ. Ngiri 15 ngũnia ithatũ. Aya, na kĩ kĩngĩ na transport? Tondũ nĩ mũndũ ũrateithio ĩ. Ũndũ wa ũkamũhe ngũkũ itigĩtie mĩeri ĩrĩ irekie ĩ. Niĩ ngamũhe irarekia na mbiru yakwa. Ndĩmĩendagia 1500, niĩ ngamũhe na ngiri. Rĩu inyuĩ mwanengere ngiri, niĩ nĩngamuongerera matano matano o he ngũkũ. Okay, koguo ngũkũ ũgatwenderia atĩa? Inyuĩ mũkahe ngiri he ngũkũ ĩmwe. No mũgakorwo mũgũrĩte ngũkũ ĩtigĩtie mĩeri ĩrĩ ĩrekie. No rĩu niĩ nĩ ũndũ wa nĩ tondũ nĩ gũteithĩrĩrio na niĩ rĩu ngamũne ngũkũ ĩrarekia. Okay. Ĩrĩa nyendagia 1500. Koguo nĩ kuga atĩa mwanengere ciringi ngiri ngiri ĩ, ndongerera matano handũ-inĩ hakwa ta Francis wa kuku. Ndamũhe ngũkũ ĩrarekia handũ ha ngũkũ ya gweterera. Okay. Yeah. Haya, koguo nĩ kuga akorwo ngũkũ tũkũgũraga mbeca, akorwo tũkũgũraga ũgire ta kĩnji ĩyo ya ngiri 25 ĩkorwo na ngũkũ 32. 32. Na ĩgũ translate to how much? Ĩyo total yothe ĩgũka 72,200. No rĩu okorwo mũkũgũraga ngũkũ ici irarekia ĩ, nĩwona ĩngĩkorwo ĩ makĩria. No nĩ kĩndũ between tondũ ngũkũ ĩmwe nĩ 1500. Rĩu ndamuongerera matano matano o he ngũkũ. Ũndũ wa kũmũhe ngũkũ itigĩtie mĩeri ĩrĩ irekie ĩ, nĩmũhe ngũkũ irarekia. Yeah. Okay, ngũkũ nĩ ndanyita. Aya, sawa sawa. Okay, ĩ ng'ombe tũngĩruta kũ? Rĩu ng'ombe? Ng'ombe kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya nĩ ng'ombe ĩrĩkũ mũrarĩithia. Ena mũgũnda wa mahuti kana mahuti no kũgũra? Mahuti wĩnamo? Mahuti nĩ kũgũra. Tiga kũmũigĩra ng'ombe. Mũigĩre ngũrwe. Haya, reke tũkĩone nĩ atĩa. Ng'ombe ndũnamũteithia. Ehe. Tondũ ng'ombe ikoragwo ci stress ũtarĩ na mahuti ĩ. Ona ũmũgũrĩre na ng'ombe nĩ ĩrabatara mĩcere mĩru na iria ĩ. Ĩrĩhũthagĩra mbeca ciakwa ciake tũhũ. Ehe. Na returns iramũhe kĩndũ kĩnini. Na okorwo nĩ iria rĩake rĩa kũnyua na ciana ĩ. Angĩgũra gakotoni kamwe ka iria ĩ, kauma ciringi 400. Haya. Nona rĩu ũndũ wa ũguo, ũndũ wa ũguo kaba ũngĩmũgũrĩra ngũrwe, amĩrere ĩciare twana, onokorwo nĩ twana ta 10, agatwendia kana kamwe na ngiri ithatũ ithatũ ithatũ, e biacara-inĩ. Haya, katũgerie gwĩciria tuone. Thank you. Okay, thank you. Okay, thank you. Ũcio nĩ mũhũri biacara. Mũhũri biacara na no wega tondũ o mũndũ arĩ wĩra wake. Rĩu nĩ wakĩigua nĩ mũndũ ũrahota kũmũ guide. Ĩĩ, tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ biacara-inĩ na ndangĩenda ningĩ atĩ ũtuĩke ũkũgũrĩrwo kĩndũ gĩũke gĩgũtange. Kĩrĩa gĩtũmaga ona gwitũ tũ avoid ng'ombe mũno nĩ mahuti. Ĩĩ, kũrĩa gwitũ tũ avoidaga nĩ ũndũ wa mahuti. Ĩĩ, rĩu we gũkũ rĩ, ndĩrĩ na gwa kũrĩa? Ng'ombe? Ng'ombe ndĩngĩaga gwa Nginya nyeki kũrĩa. Nyeki ĩno tiyo tũgũraga Nairobi tũkahanda. Nĩyo ĩgũragwo ĩkahandwo. Ndangĩona ng'ombe itingĩrĩa nyeki. Nyeki ĩno kwaca nĩ ũbataire nginya nyenjerwo ngue. Ndĩrona tarĩ tũhandaga Nairobi. Rĩu rĩ, ehe, Faruthi, I have sent you 2 term school fees for the elder one. Wow. Oh, thank you so much. Ũcio nĩ Susan wa Ostegard. Thank you mũno makĩria. Nĩ cioka kũu? Susan wa Ostegard. Nĩ ekũnjĩra, ndikanauga nĩ atũma kana nĩ egũtũma. I have sent. Inakuja how much? 10,000. Koguo ũcio nĩ arĩha tamu 2. By the way, no tũcirĩhe in term form. Mwarĩha, ũngĩtũma ngiri ithano nĩ warĩha tamu ng'ima. Koguo rĩ, ũyũ nĩ mũrĩhĩre tamu 2 so far. Cigatigara tamu cigana? Igatigara tamu 3. Koguo ũngĩrũgamĩrĩra tamu 3 nĩ twarĩkania na ũyũ. Ũyũ nake na tamu 8 no ũrũgamĩrĩre ciothe, no ũrũgamĩrĩre 2 kana 1 kana 5 iria ũkũhota. Koguo he mũndũ oigĩte nĩ gũthomithia gaka? Oh, okay. Thimũ-inĩ yakwa? Oh. Mũndũ oiga ngũrwe nĩ headache kaba ng'ombe. Rĩu. Reke ngwĩre ũrĩmi. Ũrĩmi ndũrĩ itherũ. Ndũrĩ itherũ. I can donate some duvet. Duvet. Ah, good. Duvet rĩu. No akugĩte mĩtĩ hana ũrĩa ĩhana. Mũndũ witũ hena duvet. Unajua duvet ni gani wewe? Ngagũra ĩkĩnunga. Rĩu ĩno wabango duvet ciĩho na mũndũ ũngĩheana nginya macuka na mĩkondoro no oige nĩgetha tũhote kũmabanga. Natafuta hiyo message. Phyllis, Phyllis. Oh, huyo boy nilisema nitamfunza. Bas, wewe umepangwa. Utafunzwa, sawa sawa? Kejio ya ngũkũ rĩ, ngwĩciria nĩ mwaigua na nĩ twaheo riboti yothe. Angĩkorwo no wĩrutĩre kũrĩha ĩyo ya ngiri 72 kana ĩyo ĩngĩ nena nene, ndoria cierĩ nĩgetha ĩyo ĩngĩ nĩ ya mbia cigana? 114, hena ya ngiri 72 na hena ya 114. Ndoiga ũguo nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria no auge kĩrĩa hihi ekũrũgamĩrĩra, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. He mũndũ wanjikĩria ngiri igĩrĩ mwena ũyũ, thengiũ mũno makĩria, nĩ ndaci receive, aretwo Nancy. Nancy nĩ atũikĩria ngiri igĩrĩ haha, thengiũ. Cingĩongererwo 3 cigũka semester ng'ima. Koguo no mũndũ ũngĩ no akĩongerere hau 3 ciũke semester ng'ima. Andũ a Ngai no tũthiĩ na mbere na kũrĩha cia semesters, nĩkĩo njĩtirie namba ya thimũ. Koguo nĩ tũrĩhĩirwo semester 2 so far, twĩna deficit ya semester 8 plus semester cigana? 3. Icio nĩ semester 11. Koguo ũngĩtũrĩhĩra semester 1 nĩ ngiri ithano, twĩna semester 11 tũrabatara kũrĩhĩrwo, koguo ũngĩrutĩra 1 no tũkorwo twega. Kĩnji nĩ kũrĩ ĩkuaga ngũkũ 12 ya thĩ biũ. Francis nĩ oigaga okay, ĩ no no ingĩ prefer kuma ĩyo ya kĩrĩa gĩtũma njũrio ĩ kĩrĩa ya iga igũrũ kidogo nĩgetha at least igakĩrekia matumbĩ maingĩ, angĩigua nĩ mekũrĩa na mamwe mendie, tondũ ena ciana mamwe mendie rĩ, ĩyo actually ĩyo ya 6 ya 72 it's most preferably, tondũ niĩ ndĩna kanina nini gwakwa, ndĩreciria nĩ ndĩna kana nĩko kau, ndĩreciria nĩko kau. Ĩ kau nĩ nyonaga at least ke better. Ĩ He mundu uraigua ni ekuhota gwika undu gatagati ka macio turagweta. Ta riu thengio mundu gwitwo Minister Jane Keiru, ona gutiri mundu nona nduve ni cia donate. He mundu ungi ni ekudonate mikondoro, ungi ni no adonate kindu tofauti. Na tu ni tugucoka gukorwo ringi ni undu wa gugi confirm maundu macio ma cukuru na ki. I believe ni tugoka nacio. Koguo you can donate anything. Ona no donate nguo na uge barothi reke ngũrĩre ciana icio nguo na ndĩcirehere, you know, it is always good. So you can donate anything, na Ngai nĩ egũkũrathima. Namba ya thimũ nĩ 0718 443333, 0718 443333. Ũhoro wa ng'ombe na ngũrwe ndiũ ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũgũcira baadaye, nĩ tũkũmenya the way forward. Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ tũkũhota kũmenya the way forward, tondũ ũcio nĩ ndona nĩ ũrabatara gũikarĩrwo thĩ wega. We received 15,000 from Betty. Very good. Koguo icio nĩ semester ingĩ ithatũ ciarĩhwo. 15,000 from Betty. God bless you so much, Betty. Nĩ watũrĩhĩra semester ithatũ, koguo twatigia semester inyanya. Rĩu we no twarĩkia ũhoro waku. We rĩu watigio uniform. By the way, no mũndũ mũno auge nĩ ekũmũgũrĩra. Na akorwo nĩ wagũra uniform nĩ pair ici ithatũ, menye nĩ mũirĩtu. Nawe wongererwo pair igĩrĩ nĩguo? Tha cigana? Rĩu ũyũ rĩ, we ũrorete kũingĩra ningĩ kũndũ kũngĩ tiguo? Senior kĩrĩa, koguo ũrabatara o ĩmwe tu, ĩmwe ya gũgũtindĩka nĩgetha wĩingĩre harĩa, nĩguo? Aya, ndũkamakio kũu kũngĩ, itajipa, tiguo? Nairobi tunasema itajipa. Kwa hivyo hata wewe useme hivyo. Sawa? Ningĩ we wĩna mũndũ wa gũgũthomithia, rĩu ona nĩkĩ kĩrakũmakia? Niĩ korwo nĩwe ona ingĩikarire thĩ. Ũbangirwo, kana ũrenda kũigua mĩkondoro kana nĩ kuma? Haya, gĩeterere o hau. Haya, thank you mũno Betty nĩ ũndũ wa gũtũrĩhĩra semester ithatũ. May God bless you so much. Rĩu koguo mũirĩtu nĩ twarĩka ũyũ twatigio uniform pair ithatũ. Kũngĩhotekeka ũrute pair ĩmwe, ũrĩa ũngĩ arute pair ĩmwe, ũrĩa ũngĩ pair ĩmwe, kana ũrute ciothe ithatũ kana igĩrĩ, nĩ tũgũcokia ngatho. Ruthi sending 10K ongeza kwa uniform. Haya. Aca we upgrade si horera. Watigana na uniform. Twambe tũrĩkie na semester. Wakĩrĩha semester igĩrĩ, mũndũ ũgĩtwo Gladys. Twambe horere ũtigane na uniform. Na uniform tũrenda mũndũ erutĩre wike. Ĩni, Gladys reke tũrĩkie na semester, rĩu nĩ watũrĩhĩra semester igĩrĩ, twatigia semester ithathatũ. Unajua sasa tuko kwako. Unajua usikii Kikuyu. Tuko kwako sasa, tushalipiwa mbili, umebaki semester sita sasa. Zote na muitikie kusoma. Sawa sawa? Nitakuwa naongea na Andy naambia apatie simu. Ama saa nyingine mnaniona shule. Sawa? Mtaniona shule. Hiyo shule yenu siko mpaka na form 4 na form 3. Si ama utaki kwenda shule yao? Unataka kwenda hiyo shule yao? Unaenda pamoja? Uzuri Mungu hawezi kukataa. Sawa? Mungu hajakufanya nini? Hajakukataa, si ndio? So usijali. Ukataliwa hapa duniani hujakataliwa na Mungu. Tena favor imeanza kushuka. Unajua sasa inaweza kukubali. Anaweza ona historia aseme hii kama wamekubalika hata mimi ni nani? Sawa sawa. Haya, tunakubali hiyo, sawa. Tutigetie semester ithathatũ. No ũkũrũgamĩrĩra semester ng'ima kana arũgamĩrĩre ciothe ithathatũ kana igĩrĩ kana ithatũ tũrĩkie ũhoro ũyũ. Twarĩkia ũhoro wa semester tũkũingĩra uniform. Already ũyũ nĩ abangirwo koguo twĩ kũrĩ aya. Twarĩkia ũhoro wa semester tũingĩre uniform, twarĩkia ũhoro wa uniform tumenye kĩnji. Na niĩ nĩ ndamenya kĩnji he mũndũ ũkũrũgamĩrĩra. Nĩ ndĩronire mũndũ akĩrũgamĩrĩra twĩ kwa Hiram, ararũgamĩrĩra ngiri tũrendaga 45 40 anga 45 na arũgamĩrĩra mĩeri ĩrĩ ya kĩrĩa ya Isaac ya therapy atũmire ngiri 70. Koguo nĩ njũĩ ona haha harĩ mũndũ ũkũrũgamĩrĩra kĩnji ĩyo wiki ĩyo ya ngiri 72 tondũ ĩyo nĩyo ingĩ recommend ĩna ngũkũ 32. Ngũkũ icio nĩ njega ikĩrekia. Nĩ njũĩ nĩ igũgũtindĩka o handũ. Ũhoro wa ng'ombe nĩ tũgũcira tũmenye kana nĩyo kana nĩ nakũ. Rĩu nĩ njũĩ hau nĩ tũgũcira. Kana no nĩ tũgũcira tũkũmenya nĩ atĩa ũngĩ. Rĩu gĩcagi nyonaga andũ mahũthĩraga kakioski kana ng'ombe anyway. Utajua. Tũkũrora nĩ njĩra ĩrĩkũ hũthũ. Tũthiĩ na rĩngĩ ũreherwo ng'ombe gũkũ kwanja ũmenye no yunĩke ĩgĩikũrũka harĩa. Kuma ng'ombe itũ yaunĩka ĩkĩrĩithio na kũu ngurumo ndũĩ gwitũ gũikarĩte gũkũ kwanyu. Nĩndetigĩrire ng'ombe na ndirĩ ndagũra ng'ombe rĩngĩ. Good. Nĩ cioka 10,000 hau tandora. Nĩthamenya kana cioka na gũkũ kana na kũu. Zimekuja? Okay. Ah, nĩ cioka gũkũ, good, nĩ ciakinya. Ndoria ciakinya. 10,000 icio cia Gladys nĩ acitũma. Thank you mũno makĩria Gladys. Asante sana. Hi Farodhi, nitatuma 10,000. My friend Rahab. Nĩarĩha semester ingĩ igĩrĩ. My friend Rahab, semester ingĩ igĩrĩ. Farodhi, nitalipa takutumia just ndiramenya kana nũ watũmire kĩmenye kana nũ watũmire 15 kana nĩ ũngĩ, no ũyũ nĩ hĩndĩ atũma message, koguo atamborute semester icio igĩrĩ ndauga 10,000 cigũtũmwo nĩ mũndũ ũretwo Rahab, citigare semester cigana? Inya. Haya, hena my friend no iga ndikamũgwete, kengwete tu rĩtwa rĩmwe tondũ andũ matikũmenya nũ ũcio, etagwo Gladys onake. Aiga nitalipa semester 3 so 15,000 na kutumia just now. Thank you so much. Koguo ũcio atũma tũtigetie semester ĩmwe tu. Tũtigetie semester ĩmwe peke yake. Si unaona kuna Mungu? Najua nĩ gũtiga gũturwo nĩ mbaru. Sawa sawa. Nĩtigire gũtura kana no iye. Nĩ ũgathiĩ kũrorwo nĩguo. So thank you so much Rahab, Gladys na Gladys. God bless you so much na Betty. Twatigia semester ĩmwe. Hena mũndũ wĩ hau ũraigua biũ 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 nĩ ekũhetũkwo nĩ maũndũ maya ma semester. He mũndũ ũraigua nĩ ekũhetũkwo nĩ maũndũ macio ma semester. Be mũndũ ũgwĩtwo Gladys ũcio wa mbere, it was well received, ũcio nĩ ndĩreceivire. Koguo tũtigĩtie semester ĩmwe, just one semester. He wĩ hau na ũrũgamĩrĩre semester ng'ima wike. Na no twandĩkire nginya hau. Na ndũgirĩtio nginya nĩ kũtũma next week. Tunaruhusu. Koguo namba ya thimũ nĩ no ũndũmĩre kana no ũtũme harĩa, tondũ ndamwa mũtũme harĩa no mũratũma haha, so ciĩ mũciĩ harĩa hothe ũkũigua wĩ comfortable zitafika. 0718 443333. Na Ngai witũ arathime acio othe mararũgama ithenya-inĩ rĩa ciana ici. Mwana ũyũ no aremwo nĩ gũkwĩra ngatho thaa ici, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya no athiaga atuĩka president, akwĩre ndaroraga video twekĩte tene ĩ, ndoiga mwana waku rĩ nĩ andĩkwo hana, kana hĩndĩ ĩyo gakorwo ge kanisi nĩ kandĩkwo hana. Gũtirĩ ũĩ rũciũ. Twĩkaga maũndũ maya, tũtiĩkaga wa mbere nĩgetha tũrĩhwo kana tũkarĩhwo, no twĩkaga tondũ kwĩna rũciũ na tũkagĩa ciana ona ithuĩ, na nĩ tũkenda Ngai acigitĩre na aciririkane, itikanekore maũndũ-inĩ ta maya. Kũngiri icio 15 nĩ ndatũmĩrwo icio cia semester icio ithatũ. So God bless you so much my friend Gladys, asante sana. Na Gladys ũcio ũngĩ nake nĩgũtũmĩte ngiri icio ingĩ ngugĩte 10. So God bless you so much. Twatigia semester ĩmwe, we just need one semester tũrĩkie ũhoro wa airĩtu aya. Ũyũ he mũndũ ugire nĩ ekũmũthomithia, koguo we nĩ mũbange. Yes, so thank you so much. He na no nyende mũndũ arũgamĩrĩre kĩnji ĩyo ya 72,000, kĩnji ĩyo ya ngũkũ. Francis Wakuku agatigĩrĩra nĩ yakinya gũkũ, na tiga ũguo aroiga no agũtũhe discount, tiga ũguo arambia kuga atĩ anga kĩ, atĩ nĩ atũhe discount. Ĩyo ndũtũhete ĩyo ruga ya matano, ngũkũ icio already cirakĩrekia. Tũtegũkĩenda itararekia. Tiga nĩtigĩtie hanini irekie. Ithuĩ tũkwendaga irarekia. Anyway, nĩ mũrata wakwa na nĩ mũthuri mwega mũno mũno mũno, na nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno, tondũ ana tũkĩnyitĩrĩra kũndũ kũingĩ, na nĩ mũndũ mũheani. So thank you so much Francis. Thank you. We'll send something next week. Thank you mũno makĩria mũndũ ũrĩa nĩ gũtũma. Cia Rahabu nĩ ciaingĩra, ũcio kugĩte nĩ ekũrĩha 2 semesters, koguo it is well received. Tũtigwo citarĩte. Yeah, good. Tũtigĩtie semester ĩmwe. Tabitha Ndung'u, I will send something next week. Wona something ĩyo twĩre nĩkĩ nĩgetha tũmĩtare haha. Twĩre something ĩyo nĩkĩ ũgatũma. Ona okorwo nĩ 2,000 kana nĩ 1 kana nĩ 3. Tabitha nĩ njũĩ ndwaga, ona ira no ũratũmĩte. Ira nĩ ũratũmĩte iria twethaga cia maĩ mahiũ. Ngai witũ akũrathime. Na ũmenye Tabitha no uge nĩ ũgũtũma kĩndũ ona ũtarĩ thaa ici. Mũndũ oke athondekithie roka 200. Ũgatũma ciĩ nyingĩ makĩria. You never know. Koguo you can pledge. No uge nĩ ũgatũma next week. Ona no uge nĩ ũkarũgamĩrĩra semester next week. You never know. Regina David, hiyo imebaki nitasimamia, but nitawatumia end month 5K. Well, thank you so much. Good. 10,000 Penina. Oh, Penina 10,000. Thank you so much, Penina, my friend. Nĩ atũma 10,000 nake. God bless you so much. Uniform yuma mbia cigana? Na kuna 9,000. Unajua hata hauna microphone. Mimi hata sikusikii. Shika microphone. Oh, kuna 10,000 Penina na kuna 9,900 from Jesse. From Jesse. Yeah. Very good. Rĩu nĩ waigua rĩu maũndũ no maroka wega. Reke tũingĩre kwĩ uniform. Uniform yuma mbia cigana? Uniform nĩ ngiri. Uniform nĩ ngiri. Shati matano na mafuta matano na skafu ya mũirĩtu nĩ matandatũ. Horera. We, mamu reke ngwĩre ũrathiĩ ihenya. O tiga twatara. Reke nyingĩre micro kĩrĩa, reke nyingĩre rĩrĩ. Jesse, thank you Jesse, nĩ twaciona. God bless you so much. Asante sana. Ndĩrenda ũkĩingĩre calculator-inĩ. Twambĩrĩrie na ya mũirĩtu nĩgetha tũhote rĩrĩ. Ha tũingĩre ya mũirĩtu. Blouse. Blouse nĩ 300. 300. Haya. Skati. Skati nĩ 700. 700. Thogithi. Thogithi nĩ igana igana. Igana. Kaindo ciagĩire raithi atĩa? Ehe. Twagũra thogithi atĩa thate? Ndiĩrĩga kũgũra ndũĩ rĩu ndiĩga ndũmaga nĩ gũtũma ndũmanaga. Ehe, ĩyo nĩ brown. Burana. Na nĩ 800. 800. Icio nĩ njiganu cia mũndũ ũmwe? Oh, tai. Tai nĩ igana. Nĩ igana. Iratũ. Iratũ nĩ Tabini. Tabini, tabini nĩ 5,000. 5,000. Haya. Na calculator. Ehe, calculator. 5,000. 5,000. Karĩa gaka cio? Karĩa karĩkũ? Karĩa getagwo tũngĩ twatangagwo natuo tũ. No wakwa andũ me tũngĩ fake ũkarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ aciari mataramenya twĩna tũ calculator fake. Haya, ithe ti icio? Haya, koguo rĩ, tamba weherie calculator nguonie. Tweherie calculator. Ũcio nĩ mũirĩtu nĩguo. Then that is 3500. You multiply by 3 nĩguo. By 3 ciroka 65. Ũtige menjekĩra is equals tondũ times 3 10,500 nĩguo. Coke rĩu wongerere calculator 1500. Twĩ kwĩ mũndũ ũmwe, twĩ kũrĩ ũyũ. Koguo rĩ, ũyũ ena 12,000, ena uniform ciake ithatũ na kĩ na calculator. Good, 12,000. Ndĩrenda nĩgetha secretary nĩ ũndũ wa mbeca icio wagweta cia thutha nĩcio rĩu ndĩrekĩra mathabu. Ĩĩ, ndĩ muoge sinione hivi. Haya, ũyũ nake ũtacio 12,000. Koguo icio nĩ ngiri kĩ 24. Tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro wake. Hata unataka calculator? Tetraki? Ya nini? Michezo. Wewe uko na sponsor. Hiyo mambo yote uambie sponsor, sio sisi. Unasikia? Sawa sawa. Nani ndo ũcio? Maũndũ macio maku ndũgatwĩre haha, wĩre sponsor. Sawa. Koguo namba mwaranĩrie. Nĩguo? Tata rĩ, gathimũ gaku rĩ, niĩ ndĩramenya gathimũ kau no tũrĩ upgrade. Either tũ upgrade kau kana aya magũrĩrwo thimũ ũikarage nayo nĩ ũndũ wa communication. Tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kwaragia nao, andũ acio othe ũraigua magĩtwo sponsors rĩ, no mende gathimũ marĩaragia na ciana ici makaigua ta mena aciari angĩ, si ndio? Koguo no wewe ndoĩ kwanyu wĩna matagagwetha. Oh. Oh. Nĩ ndĩrethwo nĩ Ngai. Ethwo nĩ Ngai ũyũ na nĩ ma Ngai nĩ agwethete tondũ nĩwona twĩ haha. Ona rĩu nĩ aranjĩra. Nĩ ũnyuire yogati? Utakula keki ingine? Eh? Utakula keki ingine? Toto, nĩ gĩthweri? Nĩkĩaragia mũno. Nikupea keki? Utakula keki? Eka keki ingine hapo. Katingireka. Toto, kula keki ingine hapa. Oka kana. Ule keki hapo tule. Ni mkubwa. Ngoja show iishe. Ni mtoto. Ni mtoto. Oka kana. Haka. Niko ka born. Ma nĩ kana. Kwanza ukunywe hiyo. Manengere ũgati icio marĩage. Gakĩgwe twĩ haha. Chukua mama. Ĩĩ. Last born si uchukue. Anda upewe yogurt hapa. Mpaka utakunywa yogurt mwanaume. Mtoto haidhuru. Kwanja na kaurarigwo nĩ gatũgana tũgakũnene one touch. Timeha maĩ. Haya, ndĩrakena mũgĩtheka. Ũũ no o Miriam ararigwo nĩ kĩ mũrathekera? Ndoga roga buku. Wenda thiĩ thukuru nyingatwo. Tirogo buku kwĩna ngari. Na mabuku. Botige. Buku ti ya ngari. Four figure. Iga rogo. Oh, four Na figure. calculator. Four figure. Calculator ndwatara. Calculator nĩ Koguo no four figure ima Aca. mbia cigana? Geometrics. Oh, geometrical set ima mbia cigana? Geometrical set. Hivi ma magana merĩ ma 50. Magana merĩ ma 50. Wehorera. Nĩ ũkwaragia tene tũgĩũka gũkũ. Nĩ kwĩyaria. Ũtumanĩte ũguo. Mimi nĩ kũrigũriga. Nĩ ũguo nĩ kwa fomu nĩ yambia kwĩyumĩria. Haya, nĩ wega kũgweta tũtikariganĩrwo. Na bag. Ĩĩ. Inyuĩ mũratũma tũmai biũ tondũ mbeca icio twekĩra mathabu citiraigana. Haya, reke tũcoke ithabu-inĩ tata. Nĩguo twerwo four figure yuma mbia cigana? Magana matano. Magana matano na nĩ igĩrĩ. Nĩguo geometrical set Magana merĩ ma 50. Magana merĩ ma 50 koguo ci igĩrĩ nĩ magana matano. Haya, bagi. Bagi. Wewe uko na bag? Ongea na sponsor. Ehe. Bagi ĩrĩa njega ĩtegũtuĩka na ihenya nĩ ya 1,000. Ĩrĩa njega ĩtegũtuĩka na ihenya nĩ ya 1,000. Ĩĩ. Ciana cia PP1 tũragĩcigũrĩra ya 1,000. Bagi cia gũithia atĩa gĩcagi? Haya, koguo rĩ 2,000. Mabuku. Nĩ mabuku ma kwandĩkĩra Ma rĩu. kwandĩka. Oh, mabuku ma kwandĩkĩra. Twagĩthiĩ kwĩna free secondary education twakĩrĩhagĩrwo mabuku rĩathira. Mabuku yathirire? tũrĩa tũgũrage. Na Aca dictionary we. na kamusi. Ibuku rĩa gĩthira tũgatwara wabici tũgacenjerio. Ko, hakuna sahi. Makuru nĩ Nĩ kũgũra ndiarĩ tũragũra. kuguca. Tununue. Atĩ koguo mabuku mũrabatara maigana? Mabuku 24. Mabuku oh, tũ nĩ 12 12. Mũndũ ũmwe. O mũndũ ũmwe mabuku 24. Ibuku rĩmwe nĩ mbia cigana? Magana Rĩmwe riumaga Reke tuge nĩ magana merĩ. Rĩa page kĩ? 200. Page 200. Kuma magana merĩ. So 200 times 24, that is 4,800 times 2, 88. 88. Yaani mũgĩ niĩ ndindagĩka mathabu. 8,800. Good. Ya wĩkaga kiurĩte. Oh. Nĩ ndakwĩra kana mũranyita. Ndakwĩra kana mũranyita. 9,600. So icio nĩ 13,100 na igana. Hena kĩndũ kĩngĩ? Tũkorwo twariganĩrwo. Na ngũ icio nĩ mũraciandĩka handũ. Dictionary na kamusi. Dictionary na kamusi. Nĩ mbia cigana? 15 ĩno nĩ 15. 1,500. Nĩ kamusi? 15. Ũndũ ũmwe ciumaga ũndũ Koguo ũmwe. icio nĩ 3,000. What else? Kuna kĩndũ kĩngĩ. Ũyũ rĩ, nĩ erĩga thukuru 2021. Ah, kĩrĩ na ũyũ ũngĩ ũyũ. Ũthũkũmaga kũ? Atĩkĩ? Nĩgetha macugurikĩre. Atĩkĩ? Ote nĩo macugurika gũthũkũmaga kũ? Nilikuwa na fomu ya sherehe ya thukuru rĩu no mũhaka nginya. Oh, aha, thiĩ na mbere. Bible. Bible. Nĩ Holy Bible kana nĩ New Testament? Atambai Holy mũtige. Bible. Tambai mũtige. Tondũ nĩ mũgũire mathabu inyuothe. Tondũ mũranjĩkithie mathabu, we wĩna four figure? Haya, wĩna Bible? Kamũndũ atarĩ Bible ingĩra form 3. Nĩ kũhoya. O nĩ kũhoya mũhoyaga? Ai, ciaiywo. Mũkaheana ũhoro. Haya, Bible yuma mbia cigana? Ah, nĩ tũgwĩkĩte mathabu ma Bible. Oh, ĩno mbia cigana? 15. Kairia ngoraga kĩrĩa kũrĩa kĩrĩa thaa cia Gĩkũyũ. Cia tũgererwo nĩ Kiambu. Oh, 1,500. So times 2, 3,000. Aya, he kĩndũ kĩngĩ? Ha? Le microphone. Nĩ microphone. Maguta ma njuĩrĩ makwĩhaka. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, tũcungucungu twa airĩtu. Tũcungucungu tũu rĩu. Ĩĩ, tũtigũthiĩ tũgĩtũtarĩria. Ningĩ tũcioka 22,000 na igana rĩ. Tondũ cioka 22,000 rĩ, no tũcikinyie 30, tiguo? Tũcikinyie 30, mekũgũra tũcungucungu twao. Haya, good. Koguo rĩ, we need 30,000. Jane, tumeongezewa kitu hapo? Kwa uniform, Nengere gaka. Kwa uniform tulikuwa tunahitaji 24,000. Tuko na 23, so tuko less 1,000. Kwa uni tuko less 1,000 plus now the 30,000 zenye hatuna. Yes. Si ndio? Yes. Very good. Baada kumenya ũguo. Haya, thank you nyita gaka. Andũ a Ngai tũtigĩtie tũrabatara ngiri 31. Kwa uniform-inĩ tũtigĩtie 1,000 harĩ iria mũtũmĩte na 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 kĩrĩa na icio ingĩ rĩu thate iria tweka mathabu haha cia mabuku na cungu macungu cungu icio ciothe. Mamwe amba ũikare na iria twendi. Amba ũhorere o ũguo. Nĩngũkwĩra ũrĩa gwĩka nacio. Ithano nĩ ũcitarĩte haha iria tuma nacio? Okay, good. Andũ a Ngai tũhe ngiri 31. 20 wacha kwanza zikae na mama. Aya, rĩu tũrorete kũrĩkia maũndũ ma cukuru by the way, nĩgetha rĩu tũcugurike na mama. 31 nĩcio ndĩrabatara andũ a Ngai. Mũtikĩhe ngiri icio 31. Namba ĩ haha 0718. Oh, nĩ nyuma na ngiri igĩrĩ mwana ũyũ itanariganĩrwo iria cigũtũmĩtwo ci cia mbere biũ. Igũtũmĩtwo nĩ madamu ũretwo Nancy. O nĩ gũcitarĩte na nĩ gũtarĩte cia Rahabu Gladys erĩ. Okay, good. All right. Koguo rĩ ndigĩtie 31,000 nĩcio ndĩrabatara thaa ici. Ici no tũheo nĩ andũ ta atano. Matũhe ngiri ithano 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 kana mũtũhe ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ tũcikinyie. 0718 na ũikare ũgĩtũroragĩra mwaki hau. He mũndũ wĩrĩga gũtũtiga rĩera-inĩ. Arĩ o hau aikaire thĩ. Athikĩrĩirie story ĩgĩcika. Haya, namba ĩ hau andũ a Ngai 0718 443333. Haha hena mũgate by the way ciana. Nĩ tũmũrĩrie mũgate. Hena nginya juice ya kũringia. Ũraigua atĩa? Kũmenyua thaa ici? Ngũbange. Sawa. Ambe ũhorere hau. Tũhei ngiri ici 31 tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ ma cukuru. Kenya be hũrĩre mũndũ ũcio ũranjĩrĩte kĩrĩa ena kĩndũ angĩheana. Hiramu wa Isaac geithĩka mũno makĩria no tũgeithĩrie family yaku. Hiramu nĩ njũĩ nĩ arahota kũrirĩte kaũndũ gaka karathiĩ na mbere haha. Ona tiga nĩ kwaga ũhoti nĩ njũĩ no erutĩre. Hiramu ũyũ mũrona haha twamwakĩire kimbo agereire kĩũndũ ta gĩkĩ. Aikara na mwana wawe na cerebral palsy, baba na mama wao nĩ makuire, magĩcoka acio angĩ makĩmatiganĩria. Ndamũgĩrire handũ athĩnĩkĩte mũno na nĩ aramwĩrorera na nĩ njũĩ nĩ tũgũka mũthenya ũmwe nake gũkũ amũcerere nĩgetha amũũmĩrĩrie. He mataro mega mũno atuĩkire mũhunjia. Haya, kenyingire thimũ-inĩ yakwa ndĩrona he mũndũ wanjarĩria. Baruthi I will send end of the month. Tũire gũtũmaga tũ mwana witũ. Tabitha natwĩra nĩ cigana no nĩ njũĩ nĩ ekũnjĩra. Nĩ tũrĩ analyze baadaye. Thengiũ mũrata wakwa no anjĩra nĩ reke ũnjĩre nĩ cigana. Na andũ aya othe ũraigua makĩrutwo na kũu kwa Hiramu no mararutaga, ona kũu tũrethaga cia maĩ mahiũ no mararutaga, so Ngai witũ amũrathime. Angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ watũhe kĩndũ kana ona nĩ ũrĩ watũhe kĩndũ na nĩ ũraiguithĩka nĩ ũgũtũhe ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe nĩgetha tume haha tũrĩkĩtie maũndũ ma cukuru. By the way, ngiri ici 31 korwo no tume haha tũrĩkĩtie nacio, niĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe no makorwo me mega. So 0718 4433 33 kana ũgũtũhe ithano kana ĩmwe kana igĩrĩ kana ikũmi nĩ tũgũcokia ngatho. Mami witũ nĩ arabatara cage ya ngũkũ ĩyo twerwo nĩ Francis wa Kuku ĩrauma ngiri 72 na kĩ 72 200 72 200. No nyende mũndũ ũmwe arutĩre kũgũra cage ĩyo nĩgetha tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũka make sure mam nĩ atigwo na cage na nĩgetha ĩmũteithagie. 0718 443333 na mũmenye twĩ kaunti ya Murang'a na nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ na nĩ tũrĩinũka. Tũhei ngiri icio 31 at least mũthenya wa ũmũthĩ tuge nĩ twahang'ĩra ciana nĩgetha twacoka na Nairobi tũkorwo rĩu tũkĩhang'ĩra mami witũ nake tũtigĩrĩre nĩ twamũbanga. Mamu ithuĩ tũtiamba kũhũthia mũrigo wa mbere. Ithuĩ ndũrĩ mũkenu? Ndĩ mũkenu biũ. Ithuĩ ndũraigua ngoro yaku nĩ yaigua wega? Nĩ njega biũ. Good. Koguo 0718 443333 ko nĩ tuonete icio ona no kũ release no kũhinga tũkũhinga twambe tũmenye atĩ nĩ twamba twarũga gĩkĩro kĩu na ciana i sawa na nĩgetha next week Tũgoka kũ make sure maũndũ macio mothe ma cukuru na kĩ rĩu nĩ kuga twĩna secretary, twahota gũcoka ona before Friday nĩgetha tũke tũ sort out maũndũ ma cukuru, tũtigĩrĩre maũndũ mothe me mega na uniform na kĩ gĩothe gĩkorwo gĩ kĩega. Koguo Hiramu nĩ nĩ egũka kũmũcerera oke akĩmwaragĩria. Onete maingĩ gũkĩra mĩaka yake. Erĩtwo nginya ate mwana ũcio wao na cerebral palsy, na mwana ũcio wao thaa ici na mĩaka 25. Nĩũrona nĩ mũndũ ũkĩgeretwo maũndũ. Koguo nĩ njũĩ nĩ agoka nĩgetha amwarĩrie. Ũndũ ũcio nĩ mwega. 0718 44 33 nĩ maraikia. Kaĩ mũkomire andũ a Ngai? Aya, ndũgirĩtio gũ pledge, no before tũkinyĩte ha gũ pledge, angĩkorwo nĩ njũĩ nĩ ndĩmũtwarĩte mahenya, tũrarĩ na inyuĩ iyo, tũrarĩ na inyuĩ ira, na rĩu ningĩ twĩ na inyuĩ haha. No angĩkorwo na niĩ ndĩ o haha rĩ, mũtige kũmaka, mũtiĩke atĩ tũrĩkie maũndũ maya. 0718 44 33 33. Tũrabatara ngiri 31 cia tũindo tũu twatara tuothe twa cukuru, mabuku macio, geometrical set na indo icio ingĩ ciothe. Sorry, nĩ njũĩ nĩ tũngĩona icio 31, ngwĩciria no kũhinga tũkũhinga nĩgetha ona mũndũ ũmwe no arutĩrwo igenia kũruta ciothe cia 31, kana angĩe na andũ atatũ marute ikũmi ikũmi ikũmi, kana andũ atano marute ithano ithano ithano, I mean andũ atandatũ marute ithano ithano ithano, tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũyũ, tũtige ciana ici rĩu tũgĩcibangĩra ũrĩa next week. Iria irathiĩ cukuru tũthiĩ tũcirĩkĩrie bithi, ati ujuange sasa kazi yako ni kusoma bila kujua ati utafukuzwa. Sawa sawa? So na hakuna kitu kizuri kinakuanga, I mean hakuna kitu kizuri kama kujua hautafukuzwa ukiwa shule. Ndio? So ni kusoma tu. He, nĩ nyuma hũrĩre mũndũ ndiganĩirwo egwĩtagwo, he mũndũ ndĩrarĩ hũrĩre haha ndoka gũkũ, ko wapi, ko wapi, nĩũkwenda keki? Oh, akĩhũthĩra haha twĩ haha 0723 961, gũtirĩ namba yene yothe. Haya, tũrore kana tũkũmũnyita. Niwe ndĩmũhũrĩre nĩgetha okay, nĩnjũĩ ndamũhũrĩra na thimũ tofauti na ĩrĩa ahũrĩire nayo. Angĩaga kũmĩoya nĩngũmũhũrĩra na ĩno ndĩmwĩre no niĩ. Haya, kĩhũre na ĩno. Haya, ndoete no nĩnjũĩ hihi nĩ akĩoya baadaye. Njarĩaga ũndũ arĩtũteithio nake tondũ harĩ o kaũndũ araugĩte, na nĩnjũĩ nĩ tũgũgĩcira nake baadaye, maybe ndekwaga ũndũ egũteithĩrĩria. Haya, tũkinyĩtie kũ andũ aitũ? Ithuĩ tũratũmĩrwo kĩndũ? Haya, nyita gaka. Arutwo nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na tũtigĩtie ngiri 31 nĩgetha tũhote gũ facilitate indo icio ciatigara. He mũndũ ũraigua ta angĩongerera kĩndũ? 200 from David, thank you. 0718 44 33 33 nĩngĩ na andũ atatũ mangĩtũhe ngiri ikũmi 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 kana andũ 30 andũ 31 matũhe mũndũ ngiri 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 ngiri. Bethi wa ngũi tũhe kĩndũ karibu sana nĩ gũka tũracereire kana tũcereire twana tũrĩa ũronire twekĩra hau YouTube tũrĩa tũraheanire story na twakena nĩ wega gũtũcerera tũtige twahota kũmateithĩrĩria ũrĩa ithuĩ tũngĩhota na nĩgetha ngoro citũ na ngoro cianyu na ngoro ciao ciigue nĩ ciaiganĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona mwana agĩcaya e handũ nĩ wĩiguaga tata nĩ angĩraremirwo hihi nĩ kwĩyaria tondũ mũciari maita maingĩ we tiga ahote gwĩka ũguo arahota gwĩka gũthiĩ kĩbarũa na harĩa hangĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka. Koguo unasikia kutapika? Au nikutolee keki ingine? My lord. Na umekunywa maji? Uletewe maji? Hebu uletewe tu maji ya si nini? Bas. Tunajua kukupanga. Tungesahau. Hata hizi zingine ni zako. Sawa? Maliza hii nikupee ingine. Haya. Uthiete wega muno makiria. Tuma kũ twĩ aya mũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ngũgeria kũmũhũrĩra baadaye. I hope nĩ ngũkĩmũnyita. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Felicia ndũnanjĩra ũgũtũtũmĩra cigana next week. Kono watwĩra nĩ ũngĩatũhũthĩria wĩra mwena mũndũ ũgwĩtwo Tabitha. Clarify nĩgetha so tũtigĩtie ngiri 31 andũ aitũ. Felicia, hello. Hi, sasa. Hello. Atida. Okay, rathimwo. Good. Haya, ithano tũgatũmĩrwo next week. Thank you so much. Koguo twenda 5 5, that is 10 plus 2 plus 2 30. Icio nĩ cigana? 1430. Eh? 1430. 1430. 5 plus 5 plus 2 200 plus 230. Iroka 1430. 14. 10,205. O hũthĩre no. Okay. Ndĩroria atĩrĩrĩ. 10,430. Good. Ũrigagwo 14 ciuma kũ? Koguo ũrute he 31. Aruta he 31. 2570. Okay. Ate cigana? 2570. Twatigia ngiri 20 na 5 570. Haya. 2570 nĩcio ciatigara andũ aitũ. Ndeithiai kũrĩkĩrĩria na Okay. He mũndũ andũmĩra ngiri 5 ũretwo Rahab. Andũmĩra 5000. Ciongerera hau. Rahabu wakorwo ma wai kenyone kana ũrĩa gũtũmĩte icio ingĩ nĩgetha menye kana tũrĩ o hamwe. Rahab nowe nowe watuongerera na nĩ ekũrutĩte ingĩ 10 nowe watuongerera 5. Thank you mũno makĩria Rahab, God bless you so much. Twatigia cigana? 15,570. Haya, mũrata wakwa ũtendaga gũtinda akĩgwetwo nĩ aruta 3,500 nĩ andũmĩra. Good. So thank you mũno makĩria Rahab, God bless you so much. Na mũrata ũcio wakwa ũtendaga kũgwetwo, thank you so much, God bless you so much. Tũtigĩtie cigana? Twatigia ngiri 12 na ngiri 12 na ciringi 70. Twatigia ngiri 12 na ciringi 70. Aya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia andũ aitũ ngiri 12 na 670. 12 and 670. Nĩcio tu. 12 670 ndaruta kũ? 12 ona ciringi 7. Aya, sawa. Twĩ sawa. Good. So thank you so much. Good. Koguo mũrata ũcio wakwa andũ aiga watũma 3,500 nĩ twaciamũkĩra. God bless you so much. Nĩ twacitara. Thank you mũno makĩria. Rathimwo. Na Rahabu thank you tondũ watuongerera ngiri 5. Asante sana. Twatigia ngiri 12 na ciringi 70. Rĩu kau matingĩkoria ona gatiramenya nĩ indo ici cia mbere yanyu. Gathiĩ nĩkĩ kĩrekwo. Koi heke kiuko ta yaneanwo na gũkũ. Nĩyo gathiĩ gwetha. Twatigia ngiri 12 andũ aitũ, nyongerera itũrĩkie. Na thank you ona nĩ we wothe ũrerorera. God bless you so so much. Mũndũ ũngĩigua nĩ ekũdonate mĩkondoro. Mũkondoro umaga mbia cigana? Bethi thank you nĩ 200 nĩ twamũkĩra. God bless you so much. Tumezipokea, asante sana. So be blessed Beth Wangoi, asante sana. Twaciamũkĩra. Ona ndikuonete mũkĩnjĩra thauti. So I hope it's now okay. Haya, tũtigĩtie ngiri 12 andũ aitũ. Maitũ wacoka, karibu. Tũtigĩtie ngiri 12 andũ aitũ na ciringi 70. Cihei nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. 0718 44 33 33. Poleni 0718 44 33 33. 0718 44 33 33. 0718 44 33 33. Ĩyo nĩyo kũhũthĩra na nĩ gũkorwo ciĩ nginyu. So tũtigĩtie ngiri 12. Mũndũ mũno atũhe ngiri icio 12 ciothe kana andũ 12 matũhe ngiri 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 tũkorwo tũtirihĩte. Kana andũ erĩ matũhe ngiri 5 5 na ũngĩ igĩrĩ na 70 tũkorwo tũrĩkĩtie. 0718 44 33 33. Nĩgetha tũkorwo tũrĩkĩtie. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha tũhinge na nĩgetha rĩũka rĩu rĩngĩ tũgakorwo tũgĩcugurikĩra mami witũ. Ũmũthĩ twambe tũrĩkie phase ĩyo ya cukuru, tũke next week tũrĩkanie na cukuru tũtigie mam. However, cost ĩyo ya cage nĩ mwarĩkia kũmenya ya ngũkũ 32. Koguo kohe mũndũ ũngĩenda kũ donate cage ĩyo ya ngũkũ 32 ĩroima ngiri 70. That is inclusive of ngũkũ cio cienyewe 32 na irio cia ngũkũ na nginya gũtigĩrĩra nĩ yarehwo ĩkinye gũkũ. So tũgũcokia ngatho. Good. 0718 44 33 33. 300 from Hilda. 300 from Hilda. Koguo twatigia 11,800. 11,800. 11,800. Cio twatigia 11,800. Amũyũ ũroiga gũtirĩ Saudi wĩna ma? Ande akĩigua ngiuga gũtirĩ Saudi. Amũyũ refresh thimũ. Purity nĩ andũmĩra ngiri 5. Thank you mũno makĩria Purity. Ngai witũ akũrathime. Nĩ atũma 5,000. Thank you so much Purity. Umeiona mambo kama hiyo? Hapana. Hata unashtuka? Endelea kushtuka. Haujashtuka. Kwĩ hĩndĩ ya kũrĩra na kwĩ hĩndĩ ya kĩ? Ya? Ya gũkena. Good. Gũtheka. No ti mũndũ wothe ũthekaga e mũkenu. Ta rĩu ithuĩ tũgũtheka na nduma mũkenu. Rĩu thaa ici nĩ ũrakena na ũgatheka tũkamenya wĩ mũkenu tiguo? Good. Twatigia 5,000 na kĩ? Oh, 6,000 na 800. Twatigia 6,800. 6,800. 0718 44 33 33. 0718 44 33 33. 0718 44 33 33. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha tũhote gwĩka atĩ 0718 44 33 33. Mbia icio tũrarogota cia mũico icio ciuma 31 ciuma cia kũgũra mabuku, Bible, logarithm cia tũirĩtu tũtũ tũindo twao, na ningĩ nĩ tũgũkĩganithagia cia uniform. Koguo ndĩreciria tũkiuma gũkũ tũgũkorwo maũndũ mothe me mega ma ciana. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũke tũcugurikĩre our mom here, ona gũtuĩke na 20,000 tũmwĩre ikare nacio na ndoĩ nĩ cia kĩ, ikare nacio ũguo tũkwĩra. 200 from Joyce. 200 from Joyce. Thank you so much Joyce. Asante sana. Purity ciaku ndakondanĩra. May God bless you so much. Nĩikinyire. Yes. So thank you so much. Haya, tũtigĩtie 6,800. 6,800. Oh, 6,600. Okay, nĩ ũndũ wa kĩrĩa merĩ macio mongererwo. 6,600. Icio no tũheo nĩ mũndũ ũmwe tũhingie. Nũ ũgũtũhe icio 6,600? 6,600. Mũndũ ũmwe ndagĩtũhe icio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Just one person atũhe 6,600 kana oige nĩ egũtũtũmĩra tũrĩkie ũhoro ũcio nĩgetha thabarĩ ĩyo tũkorwo tũmĩrĩkĩirie hau. 6,600. Rĩu ciana mwatiga ingenu. Ciana icio nĩ ingĩaga maũndũ maingĩ. Gĩkeno kĩu irakena mũrĩ arathime. O gĩkeno kĩu tu irakena. Ĩĩ, mũkarathimwo. Koguo it is important ũguo tweka tondũ rũgano rũu nĩ rũratũhutirie na njĩra nene mũno makĩria, na nĩkĩo tũkiugire mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũke nĩgetha ciana ici ciambe ũyũ acoke kwanja rĩu gũcoka cukuru ngaigua ndĩ mũkenu tondũ rĩu ũmenye warĩkia rĩ si mambo inajipanga. Rĩu ũgakorwo maũndũ maku megũkorwo me mega nĩ ũrĩhotaga gũteithia nginya tata na nginya ciana ici ingĩ cianyu na nĩ rĩu mũkarĩkanĩria back to back tiguo? Ĩni rĩu hau hoke wega. 0718 44 33 33. 6,600 nĩcio tũtigĩtie. Mũndũ ũmwe ndagĩtũhe icio ĩ tũrĩkie thabarĩ ĩyo. Mũndũ ũmwe no oige barothi tiga kũmakio nĩ icio nĩ ngũtũma tũrĩkie thabarĩ ĩyo. Ĩĩ, mtu mmoja atutumie hiyo tumalize, kana andũ erĩ makĩgayane. Ĩĩ, 0718 44 33 33. 0718 44 33 33. Na andũ arĩa othe maratwĩrorera mũhoere bamĩrĩ ĩno mũno, mũmaririkane mahoya-inĩ nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmeka wega, na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo tondũ ũgũkorwo ndũrĩ 5,000 from Arthur. 5,000 from Arthur. Good job. Thank you mũno Arthur. Twatigia 1,600 peke yake tũkorwo tũtirihĩte. 200 from Jesse. Twatigia 1,400. 1,400. Tũrĩkie thabarĩ ĩno. 0718 44 33 33. 0718 44 33 33. Na mũririkane mburathi nĩ oigire haha ndarĩ na mĩkondoro. Nĩ akeheirwo ndubĩ ararigwo Ngai ndĩhumbagĩra ngomeire mbaũ. Kana atĩa? Si ndio? Ĩni koguo mũndũ ũngĩona ũngĩka atĩ donate no tũke na mĩkondoro ĩyo tũgĩũka. Ĩĩ. Nĩ itanda cigana? Mwĩna itanda by the way? Ngai, mũtigakinya itanda? Ekũmũraga wa Modern Furniture atũhe itanda. Mũraga wa Modern Furniture. Anyway, itanda ciuma mbia cigana gũkũ? Mam, oneka we wĩna ground, wĩ mũndũ wa ground. Wĩna mbei ciothe. Ĩĩ, nĩ you will find out nĩ ũgũtwĩra. Thiĩ ũtuĩrie. No matũteithie. Yeah. Chache no tũteithie. Oh. Sister Jane. Oh, ĩhĩ, rĩu ũmenye tũtigũra Nairobi. Rĩu ena bei ya Nairobi. Ĩĩ. Koguo rĩu tũkwenda bei ya gũkũ. Koguo mamu nĩ ũgũthiĩ gũ find out nĩgetha wona wa find out rĩ, ũtwĩre ona no cigũrwo tondũ ona ũrĩa ũkũndonetire no andonetire mbeca tũgũre na gũkũ. Tũtingĩkiuma na itanda Nairobi. Mũceki ona mĩkondoro no ĩgũrirwo na gũkũ tondũ ona ngari iria twĩ nacio no ona ndĩngĩkua andũ na ĩkue mũkondoro maybe ndĩngĩiganĩra. Koguo ngwĩciria hau nĩ hega nĩguo. Haya, tũtigĩtie 0718 443333 tũtigĩtie kĩ? Yeah. Oh, angalia WhatsApp. Oh, Recho mũrata wakwa wĩtagwo Recho wa Ngũi thengio nĩ atũma 3600 ekuiguĩte tũkiuga mũndũ maruta icio aciruta e wiki na no twacoka tuongererwo 4900 mũtuongereri aretwo Mary Kamau. Thank you so much Mary. Mary ni mũrata wakwa mena Recho. Asante sana. Ndĩreciria Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ amwendete twana tũtũ. Wanyita? Ngai nĩ amwendete. Nĩgetha ũrũgamĩrĩre family rĩ. Maikĩro nĩ yaririe? Okay. On behalf of the entire family. Waria kaũndũ tondũ menye tata wanyu aroka tondũ mwĩho. Na andũ aya angĩ othe nginya ithuĩ nginya Karen nginya sister yake nginya tata wanyu ũrĩa ũngĩ harĩa mokĩte othe nĩ ũndũ wanyu. Koguo ndĩrenda warie kĩrathimo kũrĩ andũ aya othe in general nĩ ũndũ wa ũguo meka. Toto, usijali kuna keki ingine. Sawa? Nitakupanga. Hata kuna juice. Huko hapo kuna juice? Iko hapa kubwa juice. Kubwa utakunywa sawa? Ngoja tu kidogo nipe dakika mbili nikupange. Tumshoke warudishie shukrani. Watu wote wa Farodhi TV wenye wanatutazama nimeshukuru sana. Kwanza mimi juu nilikuwa natafuta watu wenye kunisaidia nirudi shule. Nashukuru sana na Mungu awabariki zaidi sana. Juu umepumzisha, umesaidia my aunties, my uncles, hii mzigo hii yote, lakini nashukuru sana na muradhi mofio. Mbarikiwa sana kabisa. Na Mungu asiyoifanya atimkose. Mtu akienda kazi Mungu anafika mbele yake na mbariki zaidi ya kuliko vile alikuwa amembariki zaidi. All right. Thank you so much. Handu-inĩ ha family ĩno yothe njokerie ngatho Karen na sister yake. Sister yake etagwo nĩ Jane. Jane. Ũka haha Jane, ũgeithie andũ. Kuja hapa na auntie ũka haha nĩgetha mũrũgamĩrĩre Karen ũrĩa wĩ in absentia. Tondũ tiga nĩ inyuĩ niĩ ndingĩamenyire kesi ĩno. Tiga nĩ inyuĩ andũ aya othe matingĩamenyire. Nĩ njũĩ nĩ mũparticipatĩte na njĩra nene gũikĩria family ĩno kanyamũ karĩa mũndũ ahota. Koguo ariai geithania nĩgetha ũkiugĩre wakĩmenyire andũ aya tondũ tiga nĩ inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrakĩmenyirie andũ aya. Inyuĩ nĩ inyuĩ mahũmũkĩrie family ĩno mũrigo, nĩ inyuĩ mahũmũkĩrie tata ũyũ mũrigo. Mũrĩ wĩũ. Mũrĩega eroreri a Farodhi TV. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ tũmwendete mũno no Ngai akamwenda makĩria tondũ gũtirĩ ũngĩhota kũmwenda ũrĩa Ngai amwendete no nĩ tũmwendete. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jane Ng'ang'a na njikaraga Nairobi. Mũtumia ũrona haha kũhĩtũkĩra kũmenya family ĩno ndamũmenye ndamenyire family ĩno kũhĩtũkĩra mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa. Twamenyanire thikũ nyingĩ mũno tondũ nĩ ta mĩaka hakuhĩ 18 ũguo kuma rĩrĩa twamenyanire. Niĩ ndĩmũĩ mwendi Ngai, ndĩmũĩ mwĩtigĩri Ngai. Na kuma rĩrĩa twamenyanire nake twamenyanire Mathare, twathiaga kanitha hamwe. Tũgĩcoka tũkiuma kanitha hau, tũgĩthiĩ bypass harĩa nini harĩa Rwai. JCM oh. Haha Rwai niho tũkoragwo na ministry. Bypass ndũ tũigua tũkaigua JCM. Nĩ gũkĩrĩ nĩ rĩu kwĩna ministry ĩngĩ nĩndamũkaribisha twĩtaga highly favored. Oh, highly favored. Good. Rĩu nake agĩcoka agĩũka agĩtũkora kuo. Rĩu nĩ atũkora kuo na nĩ mũrata wakwa. Rĩu nĩ ona mamu wao agĩtwo no twamenyire mamu wao nĩ etwo. Okay. Rĩu nĩ atũheire ũhoro rĩu rĩ nĩ atũraga nje ona nyina waya rĩrĩa arwarire biũ biũ nĩgetha etwo rĩ. Nĩ anjĩrire atĩ woi hoera my sister nĩ mũrwaru mũno. No na rĩu ona arĩkia gwĩtwo no anjĩrire. Rĩu nĩ tũtwaranĩte nake tũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ igũrũ wa ciana ici akanjĩra ithe wa ciana ici oigire ona rĩu nake nĩ akuĩte mũrigo mũnene wa ciana ici anarĩra mũno ona anoka harĩ niĩ na maithori maithori maingĩ mũno. Rĩu nĩ ngarigwo rĩu nĩ ona niĩ Ngai rĩ Nguga atia ni ona ngarigwo ingiuga atia nie no ndathio na ndageria gukoma ngaigua ni nemirwo ni gukoma ndaigua undu ucio unjingirite muno ndarikana ciana ici no Ngai akihotithia kiria ndona ngamunengera agatumira ciana riu koguo riu kumenya ciana ici ni kuhitukira tata wao tondu tata wao ana menda na ni njui ana maririra na ni ona ndiramwira atiriri ungiona guka guku tuoka na baruthi niguo ari andu aingi na makoragwo raini-ini ni mahoya make ndagwire ni muhoi munene muno na niĩ nĩndĩrĩtĩkia biũ biũ mahoya make nĩmo Ngai acoketie igũrũ wa ciana ici. Nĩ twaririe na my sister ngĩmwĩra ũhoro wa Susan Karen. Karen. Rĩu ndamwĩra ũhoro wa Susan rĩ akĩnjĩra atĩrĩ rĩu rĩ tũgwĩka atĩa no twarĩrie baruthi tũrore kana harĩ andũ angĩka atĩa angĩonana nao ĩ tondũ nĩ ateithagĩrĩria rĩ tũrore kana ciana ici no iteithĩke. Na Karen ti hĩndĩ ahe rũgano rwa ciana ici akuheire tene tene ni njũĩ ona ni nĩanjĩrĩ hĩndĩ ĩyo no kwaria kanjia na baruthi he kaũndũ ndakwĩrire kana kũrĩa gu etha nyingĩ mũno Karen no nĩang'ang'ana mũno Karen na ndĩmũcokerie ngatho tondũ hena andũ moĩ gũcukuma mũnyũma mũikĩirie pasi nake rĩu agĩbunga nĩguo nĩacukuma mũno nake tondũ nĩ ananyitĩrĩra kũndũ kũingĩ twanathiĩ gũteithia ngĩmwĩra akorwo ĩrahutia twana nĩtũgũka na ngĩmwĩta wabici gwakwa koguo nĩ mũmũĩ tondũ nĩwe ũngĩragĩra Karen title deed koguo hingo ciothe tũrathiĩ kũrĩa nĩ mũmuonaga manjũĩ othe aya so reke nake tata akĩgeithania rĩu nake Susan karibu. Okay. Mũrĩega eroreri a Baruthi TV. Tũrĩega mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Njeri. Ndĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ na mbere nĩ kwamba kũmũnyita ũgeni na gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ndaugire mbu mũkĩnjĩtĩka Ngai aromũrathima. Gũkũ nĩkuo mũciĩ na mũmenyete gũkũ through niĩ na niĩ kũmenya inyuĩ menyete through Reverend. Okay. Nake Reverend nĩgetha tukinya hau tukinyĩte nĩ through Karen. Karen nĩ mũrata wakwa na nĩ sister ya Reverend Jane. Okay. Na Jane nĩ Reverend wakwa kanitha kũrĩa nĩcirikaga. Na Karen nĩ okaga rĩu rĩrĩa oka gũkũ Kenya ndaikaraga gũkũ Kenya aikaraga America. Switzerland pole. Nĩ sawa America nĩ kwega no nja wa bũrũri. No nja. Aikaraga Switzerland rĩu rĩrĩa oka kanitha nĩ tũkenaga na nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. Rĩu niĩ nĩ through wa maũndũ marĩa ciana ici cia Muthoni my sister cigeragĩra nĩ ndaheire Reverend wakwa mathĩna marĩa ngeragĩra tondũ ta ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ ndikoragwo ndĩ wĩra niĩ ndĩ mũndũ wa kumagara ũguo na Ngai reke njuge nyumagaraga na Ngai na kĩrĩa ndona ngatũmĩra ciana ici kũringana na harĩa Ngai andeithia o ũguo Reverend auga ndĩ intercessor wa mahoya onake tũrĩ ahoi mũno nake nĩ tũrũgamĩrĩire kanitha mũno na mahoya na tũgakinya hau tũkinyĩte rĩu ngĩkĩmwĩra Reverend nĩ ndĩragerera thĩna na by the way niĩ ndamwĩraga ciana icio cia my sister citirĩ na nyũmba njega ciraikara ndainũka nĩ ndĩraigua thoni ona ndingĩenda ageni macere kũu rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ ndeithia mahoya Ngai ahingũre mũrango at least ciana icio ciakĩrwo nyũmba nake akĩnjĩra nĩ ndanyita Susan na nĩ tũkũhoya akĩnjĩra wĩtĩkie Ngai wĩtĩkie Ngai ũrĩa ũhoyaga Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ egwĩka ona makĩria ma ũguo ũmũhoete ngĩmwĩra ndeithia tu rĩu o Sunday tuona na kanitha ngamwĩra Reverend ma no ũrahoya niĩ gwitũ kwĩna thoni niĩ nĩ niĩ njũĩ tondũ nĩ niĩ thiaga ti kwĩrwo nĩ mũndũ nĩ gwitũ niĩ no nyende Ngai atwehererie thoni ĩyo wa mbere ciana icio cigĩe na nyũmba ya handũ ha gũkoma akĩnjĩra nginya gũthoma nĩ igũthoma ona kũrĩa nĩ ikũrĩa ona kũhũna nĩ ikũhũna tondũ rĩngĩ ma ndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra ndikwenda warie mũno tondũ nĩtũkĩkĩte maũndũ macio mothe haha ngwĩre ũgeithania. Okay, thank you Ngai akĩrĩ mwega rĩu through rĩu nĩ gũcokia ngatho na kuga Ngai witũ amũrathime na Ngai amũtũrie Baruthi TV mũtikanage Ngai angĩrwo tũramũhingũrĩire mĩrango mũthereme na mũkinye kona ciothe cia bũrũri wa thĩ nake Ngai atũre ambararĩtie guoko gwake igũrũ rĩanyu Reverend Ngai arokũrathima arogũtũria Karen harĩa ũrĩ akorwo nĩ ũranjĩrorera ndahoya Ngai atũre akũgitĩire wĩ bũrũri ũcio Ngai akwaramĩrie mĩhaka ta Jabesu arĩa othe marũgamĩte na ciana ici niĩ nĩ ndamacokeria ngatho Kwa niaba ya tata wao Ngai amũrathime, Ngai amũtũrie, na mũtikanage na mũtikanakinye ta haha tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrathimwo nĩ Ngai. All right, good. Nĩ mathaa nĩ mathiru, nĩ thinacara na nuthu, na no twĩthiĩ Nairobi, na ndĩrakena tũrĩ o kũndũ na thĩinĩ. Koguo he mamu nĩ ũgũtwĩrĩte mũirĩtu waku nĩ arĩ thĩna. Thĩna wa ngoita. Nĩguo? Ndĩrenda ũnjĩkĩre namba yake haha nĩgetha ndĩmũhũrĩre. Tũmenye Ĩkĩra mĩrute hau. Tondũ ndĩrĩ namba yake. Igũrũ rĩrĩa ahota gũteithĩkĩra gũkũ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka rĩ. No, who knows kana tũroka nĩgetha ateithĩke. Tethere, toto toto, kuna keki sawa? Kwa hivyo utulie ndio ukule keki ingine na soda, sawa? Ndio? Ndio? Haya. Etagwo atĩa? To Martha Mugure. Martha Mugure. 0721. Ndũkamĩgwetere kĩndũ mĩthome. Ndũgeke ũrĩa njĩkire. Haya. Ke tũigue tũmũhũrĩre nĩgetha rĩrĩ tũmenye ĩrauta Steven Njega. Nĩ mũrũme. Ah, okay. Nĩ mũrũme. Ĩĩ kwerwo atĩa? Ndaria na mũndũ wĩ haha. Hello. Ithe wa Tambĩ kũhana atĩa? Hello. Nĩ wa Maritha ĩ, mamu wa cũcũ wa Tambĩ. Ĩĩ Maritha arĩ hakuhĩ. Nĩ umire? Irio ngĩacoria nĩ ahingũrĩte Safaricom. Ĩĩ. Nĩ sawa na hũre oro rĩu ihũrĩra namba ĩyo ĩ. Sawa. Haya, ngwĩciria tũgwĩka rĩ, tũtigweterera hũre, tũkwaria nake baadaye na ũrĩa egũtwĩra rĩ, tũgũgĩthikĩrĩria nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Handũ-inĩ ha Barũthi wa Thayũ TV na eroreri othe arĩa masupportete ũndũ ũyũ na arĩa masupport ũmũthĩ na arĩa megũthiĩ na mbere na gũsupport, kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria. No igua itanda, mĩkondoro na kĩ, nĩ njũĩ nĩ hegũbatara. He mũndũ aheanĩte nguo ci haha, Ngai amũrathime mũno makĩria, ndaigua nĩ cia kana kau kanini irĩ haha kĩbagi-inĩ gĩkĩ. Nĩ twĩkĩte shopping nene mũno nginya kena diaper tuoka na pizza ici nginyi. Hena indo we tũgũrangĩte ci haha ũguo, nĩ njũĩ nĩ mũgũcirora, kwĩna mĩtu, kwĩna nginya wa ngano. Ona nginya ndiĩrĩga kũinũka, ndaigua mũgate wĩtagwo ndiĩrĩga kũinũka, mũigano hau tuoka naguo. Sawa? Koguo nĩ tũgũbangĩte wega biũ hau. Koguo ũrĩa ũraheanire nguo icio, may God bless you so much, irĩ haha. Cikai ziko hapa, twendaga kuonania nĩcio ici cia kana karĩa, koguo maũndũ macio nĩ mega. So God bless you so much, mũndũ wothe wĩrutĩire na mũndũ wothe ũgũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra, ona ũrĩa ũkũigua nĩ ekũheana kĩnjio ya ngũkũ icio 32 ĩrĩa ĩrauma 72,200, kana kaũndũ o gothe hihi ũngĩigua nĩ ũkwenda gũteithĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ twerwo kwĩna itanda. Mũhũthagĩra itanda cigana? Ithano. Itanda ithano? Okay, fine. No no nĩ tũgũre nginya double decker. Koguo nĩ tũkũ discuss tũmenye kana nĩ double decker, koguo nĩgetha tũkĩgerie nĩ ũndũ wa nginya space. Ĩtiguo? Haya, na mĩkondoro na duvet, he mũndũ ũheanire duvet na mũndũ ũngĩenda kũdonate duvet na makĩria is okay, nĩgetha iria ciahũrwo ici igĩaga kũigĩka atĩ. So God bless you so much, mũrathimwo mũno makĩria. Till next time, asanteni sana kũrĩ production team ya Barũthi wa Thayũ TV ĩrĩa yokĩte last time na nginya ũmũthĩ. God bless you so much. Without your support tũtingĩhota, kana without your support tũtingĩhota ku achieve kĩrĩa twa achieve mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiguaga wega, nĩkĩo gĩatũmire ndĩmatũme nao magĩtĩkĩra gũtũmĩka gũkũ na makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo tuoka ũmũthĩ twacoka twathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai he handũ atũroretie. Kũrĩ ciana muitikie kusoma, si ndio? Mkubali kusoma, utashikanishwa na sponsor wako na yule msichana, na nyinyi mkubali kusoma. Mambo yenu tuna sort next week ndio mrudi shule. Sawa sawa? Sasa tutaongea hata na hizo shule, maybe watakubali tu. So kila kitu itakuwa sawa. God bless you so much. Bye bye. Kuri eroreri othe akina Regina David, akina Juliana Wambui, Wangui Ndung'orecho, Dorcas Wahome, Beth Wangui, Moireenberg, Hiram, Megusesi. Ni yeye amepiga? Okay. Bali nake. Hello. Gukuhana atia? Gutire na uru. Mwire. Wahingũra nginya Safaricom. Ĩyo nĩ ya Airtel. Hingũra ũhũrĩrwo nayo. Ĩ hena andũ menda gũkũhũrĩra. Onokorwo nĩ Airtel, tũhũre na Airtel. Reke tũhũre ĩyo ĩyo. Reke. Nĩ sawa, ĩrahũrwo oro rĩu. Atĩrĩrĩ, reke tũhũre ĩyo ĩno wĩnayo. Reke tũhũre thaa ici. Tũhũre ĩyo ĩno tondũ nĩ akĩhũrwo thaa ici tũtanehera rĩera-inĩ. Oye. 01 01 49 29. Haya nĩ ũguo. Good. Eko maikio. Hello. Aya nĩ ithuĩ twahũra rĩu. Twĩ haha na mami wanyu. Yeah. Hello, ndĩrakũigua. Nĩ ũratũigua? Ĩĩ. Twĩ haha na mami wanyu. Na nĩ atwĩra nĩ ũkoragwo na gathĩna ka ngoita. Ĩĩ. Kambĩrĩirie rĩ? 2020. 2020. Ndũrĩ wekwo operation? Aca. Nĩ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ? Ĩĩ, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ. Werirwo ũrabatara kĩ? Ĩna thĩinĩ rĩ. No nyambe nyue ndawa. Ehe. Marore kana no ĩninwo nĩ ndawa. O koguo nĩguo werirwo? Ĩĩ. Okay, sawa sawa, tũkwendaga kũigua riboti ĩyo tu. Hello? Tũkwendaga kũigua riboti ĩyo tu. Oh. Thank you. Sawa. Okay. Good. It's an honest report. Eri wambe anyue ndawa. Ndagĩtarĩ nĩ mayaceca makona kũngĩnyuĩrwo ndawa rĩ, maybe no ĩthire. Koguo tũkwendaga tũigue ũguo nĩgetha tũtigakiume gũkũ tũtarĩ na anja ĩyo. So thank you so much. Hello Farothi nimetuma 5k kwa. Okay, all right. Oh, andũ maragĩtũma. Oh, Jane. Jane. Ah, nĩ ciakinya. 5100. God bless you so much, Jane. Nĩ ciakinya. Thank you muno. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũtũma thutha ũyũ no tũgũcokia ngatho. Ngai witũ amũrathime inyuothe. Asanteni sana. Goodbye. God bless you.